tukamugeithia muno rucini rwa muthi ni rucini rwega rucini rurathime ni matanya makwa ateria hothe muratwirora rucini ruru muri thayo karibu sana thiini wa tabarira ya kimuri nitagwo Michael Jego muthia ni njuga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi witu wa ruma muno makeria bururi wa Gikuyu. Chebaira, good morning. Good morning. Karibu sana. Uri oho? Niende kuwega. No kwihorerera. Ndumwega. Jesu na aria kureria. Mendugu muno. Na tondu no agithira rwareri. Ndaitie na DMM. DMM tu mubunge wa kuria Nyeri town. Wa mbere bare muturahotanire ni ati riu Lamine gutonya Nyeri town. Oh, well done. Yarithie kwanyu. Twai kuragirwo town. Hala? Yes. O ndirari ingire. Ini, riu duaring ya Marũa bara ya guthie Marũa riu ni kugera Nyeri town. Kumirire kuria King'ong'o. O ithie. Ini, ithie King'ong'o. Ithie King'ong'o. Ikanyite riu bara ya Kiganjo. Nicoke na kwanyu. Idiona no twahotana. Mwahotana we hau. Na riu tigo okuo. Ningiroragire Nyeri town by the way. Irari aukua oto ruiruka na Thika. Riu ari hangi tuko twena a regional office ya passport. Yuke kwanyu. Ndugutinda ugiuka gukwa. Rutinda we kati. Na kaboko ga town. Shifu riu ko tugikata mathetera. Oingira hau maundu maku magoka mekiria. Riu tiga riu okuo. Riu mundu aragia cia kwa urimu. Irari governor DMM ucio ndakire Duncan Maina wa DMM tukitaka DMM na Wambugu waina no mubunge wa kuria Uthaya ni maracemanirie na CS Honorable Soipan Tuya na PS Muthuri Mwatagi tupate kamariro na technical team no rikana ngifoti andu haha ohoro yigi PGH ya Nyeri riu rari follow up ya mbeca ni turia he riu PGH ni rakwo ni jeshi kuno ndo hio mondo well done na to uguo Nyeri County Referral Hospital Surgical Center and Mwai Kibaki Level 6 Teaching and Referral Hospital ciothe ci hamwe andika nere ya Nyahururu mereirwo kumo 2024 tutigaga ithu tugutigia thayo no kinya tuikae tukinegena na contractors mekorwo within a month. Nyahururu mereirwo jeshi ukorwo on ground nginyagio muthi tabare agirwo jeshi la ukovu kubataraga riri kurumirira riu no igwa riu othe na ona aria matararehwa Eric wa Mumbi a senator wa Matinga a Mukami Macina ona ko matariho othe ri marathiete me kindu kimwe riu akikorwo kuragwetwo andu matikoragwo me hamwe ri mundu ma thirikari njega niwe unjiraga magwetwo ni menda kuumwo thutha president yagweta kaundu kari agweta na nyumo bati ukauma thutha riu kwenda ukigatirire tungikigia na njenga gukorwo thibitari andu handu ha guthie mathibitari maria mangi mekuria njengari ukorwo level 6 right ni level 6 tatoko turado maikarita wega muno PGH umenye njenga ungithie ta uno taraitanda ta 10 ugu ukora andu atandatu ona tia Nyeri ere ngi Mwai Kibaki njenga isavaga 13 counties nya isioro na kuria kungi Meru gutogirwo na oro andu makaheaga aria angi gitio andu mathaka turi muraga gukona na nyamu ya wikia kura riku gure ndakiuga ngikuhe ndeto icio tugikenete na thank you muno kuria tongoria akuria mwena wa Rware njenga tukambia na kiugo kia Ngai na giki ukiandikire Akorintho wa mbere 13:13 Akorintho wa mbere 13:13 rugate ni uhoro wa ma ati maundu maya matatu ni megutura witikio kirigiriro na wendani no uria munene makiria ni wendani itikio kega ni kiugo kega muno wathi kula ikio ruchino mundu ukamenda makiria ukura na kukwena kabogo enge itaheka goho ngwire mundu uthio akuria kiurio kamuroro kauga tigani uria njuaine na Jehova haha kwa haha
ati ndangĩikara na aikare tutingĩikarania kũndũ kũu. Njenga ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Ann Kamunga. Ndagĩtarĩ, karibu sana. Asante sana. Uri ho? Ndiko wega. Geithia andũ. Mwiroreri wa Kimũrĩ ndakugeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Ann Nyokabi wa Kamunge, na nĩ gĩtĩo na gĩkeno gũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Yes. Kamunde kana Kamunge? Kamunge. Oh. Kamunge. Nĩ mũthuri wa mũrata wakwa etagwo Kamunde. Nĩo manjirie flying squad. Na Kamunge nĩ kũrĩa Kenya. Kamunge nĩ ya gũkũrĩta Rware. Na ngaigua ngenete mũno kũigua Rware nĩ twakena. Tondũ rĩrĩ Njenga, Rware nĩkuo atumia aingĩ makoragwo marutĩte wĩra mũno. Koguo twareherwo mabara mega rĩ, nĩ tũgũtiga kwambata irĩma mũno. Koguo mĩgongo ndĩtura mũno nĩ mabara mau mega. Thibitarĩ citũ ciathondekwo rĩ, atumia aitũ nĩ marĩgĩaga kũndũ wa gũthiĩ kũgĩra ciana wega. Tukaga kũgĩa mathĩna ma mũgongo marĩa tũkwaria ũmũthĩ. Yes. Tutanatonya kĩrĩa tũgwĩcirie ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma marũngo. Nĩ kwagĩa na mũihũro gũkũ. Na Njenga kwatuĩka maĩ ma kũnyua magatukana na siwa, magatukana na bata. Rĩu nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ hihi ndagĩtarĩ mũrarora mũkauga hĩ ĩno mĩrimũ yokania na mũihũro ũyũ tũronire mũthenya ũngĩ? Nĩguo Njenga, ũrĩa kũrathiĩ rĩ, mũihũro ũyũ rĩ ũrokire ũrarehe kĩndũ gĩtagwo floods. Koguo kũndũ kũingĩ kũragĩa na waraganu wa maĩ, tũragĩa na kĩndũ gĩtagwo contamination ya maĩ matheru na maya twĩtaga ma sewer line. Mau mothe matukana rĩ nĩ kũgĩte rĩu na outbreak ya mĩrimũ ya nda. Rĩu ũkona mathibitarĩ andũ aingĩ arĩa tũra-receive nĩ arĩa mena mathĩna ma kũrĩo nĩ nda, angĩ maroka magĩtahĩkaga, angĩ maroka makĩharagwo. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mĩihũro ĩno rĩ nĩ tũgĩaga na bacterial infections cia mĩrimũ ya nda. Rĩu nĩkĩo andũ marakorwo makĩharwo mũno. Na mũndũ angĩigua ta araharwo rĩ, no auge rũu nĩ rũgũthira kana batiĩ gũthiĩ thibitarĩ? Niĩ ndĩrauga tũthiĩ thibitarĩ tondũ tũrona hĩndĩ ĩrĩa ciĩko ciothe waharwo, ũkorwo nĩ ũraharwo, ũkorwo nĩ ũratahĩka, ũkoragwo ũgĩte maĩ ma mwĩrĩ. Na ndũraharwo nĩ tondũ maĩ nĩ maingĩrire, ũraharwo nĩ tondũ nĩ kwaingĩra bacteria thĩinĩ wa ĩrĩa twĩtaga the digestive system. Koguo kũu thĩinĩ nĩ tũgĩaga na infection. Infection icio nĩcio irakũrehe gũkorwo ũkĩharwo na ũgĩtahĩka, ũgate maĩ ma mwĩrĩ mũingĩ. Koguo wate maĩ maingĩ nĩ ũndũ wa kũharwo na gũtahĩka, tũthiaga into kĩndũ twĩtaga dehydration. Wagĩa into dehydration no ũgĩe into shock na no ũtuĩke wa gũkua. Koguo wona ũkĩharwo, wona ũgĩtahĩka, thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ immediately. Andũ gũtherũkia maĩ, rĩu ũtheru ũrĩa rĩngĩ rĩu turauga andũ mongerere rĩ nĩ kũnyua maĩ matheru. Na to kũnyua nginya indo iria ũrathambia, maĩ marĩa ũrathambia indo namo rĩ, kana nĩ matunda kana nĩ mboga rĩ, maĩ maya makorwo me matheru. Koguo maĩ nĩ macamũkio, ndũka-trust maĩ maroka na tap, amba ũmatherũkie ũtanamba kũnyua, ũtanamba kũruga namo kana ona gũthambia mboga ciaku. Na hau no ũkwanja andigithagia mũno atĩ ũkaingĩra mũberethi ũgathambia indo ciaku ũgaciga hau, ũcoka watherũkia maĩ maku ma kũnyua. No maĩ marĩa ũthambirie indo namo kũhanaga atĩa? Koguo ũtheru wanjĩrĩria harĩa ũthambia-inĩ wa indo na matunda na mboga nĩho twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩanjia. Tondũ nĩ wathambia gĩkombe ta gĩkĩ, wacoka wathiĩ wacamũkia maĩ, gĩkombe kĩrĩa ũthambirie na maĩ ma mũberethi na no kome na contamination ya sewer line, koguo gũtirĩ ũndũ weka, no gĩatigwo na bacteria gĩoka gĩatukana na maĩ maya watherũkia. Koguo rĩu nginya maĩ maya marĩtuĩka ma gũthira maya ma mũihũro rĩ, reke tũcamũkie maĩ, kana nĩ kũruga tũraruga namo, kana nĩ kũmanyua, kana nĩ indo tũrathambia namo, tũtige gũ-trust maĩ maroka mĩberethi-inĩ. Njenga, tone njũĩ wagĩthiĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ policies cia na kũrĩa mbere rĩ, nĩũĩ andũ nĩ marĩroraga ũkĩgũra mũgũnda Njenga, kana ũkĩgũra mũgũnda ka nyũmba ka ũikaro nĩ ũrĩroraga source ya maĩ. Tũragia na athuri arĩa maikaraga na gũkũ tũtekũgweta mũno, manjĩra mati hakuhĩ mita 200 hakuhĩ makie mwaki na kũrĩa. Estate imwe cia goro mũno Njenga na maĩ. Nĩ kwatuĩka atĩ ndagĩtarĩ atĩ hihi mũndũ angĩhota gũkorwo ena maĩ ma kanjũ
ka maĩ ma rũĩ nĩ mega makĩria nĩ mega makĩria tondũ ningĩ maya maretuĩka ma kwenjwo ma borehole namo nĩ tũrona nĩ marakorwo me contaminated koguo maĩ ma kanjũ nĩ mo better koguo hingo ciothe tũkĩgũra mĩgũnda ĩno kũrĩa tũraka kana ona kũrĩa tũragũra manyũmba nĩ gũkorwo na straight water ya pipe ya kanjũ koguo andũ arĩa marendia mĩgũnda mũkaugaga atĩrĩrĩ Njenga o mũkiugaga atĩ nĩ gated nĩ ikĩngĩ cia mĩbaũ mwĩkĩrĩte mũgacoka mũkera andũ atĩrĩrĩ maĩ rĩumĩte kũ Njenga gated community irigĩtwo na thigĩngĩ thigĩngĩ na ikĩngĩ cia mĩbaũ tatuate ndagĩtarĩ tukĩambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kaũndũ very basic maĩ tondũ ĩno ĩkoragwo ĩrĩ university maĩ na mahĩndĩ nĩ haicokaga kũranĩrwo tondũ Njenga twaragia na mũndũ akanjĩra atĩrĩrĩ nĩ kũririkana handũ ndakwĩraga andũ ndona andũ megatũ maraikara ngĩũria akĩnjĩra tondũ nĩ maĩ ma Aberdare nĩkĩo na kũu maroima gũtirĩ andũ maraikara koguo tiga hagĩire haha thĩna-inĩ haha rĩ kũrĩa maĩ maraima rĩ nĩ gĩthaka nĩ Aberdare na nĩkĩo ngwĩciria ona kũrĩa mwena wa Ndaka-inĩ Njenga andũ a Mũrang'a nĩ mabatiĩ gwĩtia maĩ mao tondũ mokaga kwetio nĩ kaũntĩ ya Nairobi mabatiĩ metie maĩ macio makoragwo me maĩ rĩu rĩ ndagĩtarĩ ũhoro wĩgiĩ maĩ na mahĩndĩ nĩguo twĩre mũndũ hihi ũrenda gwaka ka mũndũ hihi ũrenda gũkombora nyũmba kana kũrĩa arenda gũikara maĩ rĩ mokaga atĩa gwaya gũthũkia ciana magego hamwe na mahĩndĩ kana ona we mwene ũtanakũra kĩũria kĩu ngũkĩoya maita merĩ kũrĩa gũtarĩ maĩ andũ nĩ matahaga maĩ tondũ woria gũthũkia mahĩndĩ okay na o maĩ maya nĩ marĩnyuo magatũthũkĩria okorwo nĩ ta magego so nyanjie haha kũndũ gũtahagwo maĩ kũrĩa guothe gũtahagwo maĩ rĩ maĩ marutagwo kũrĩa kĩanda-inĩ mũndũ agoka akuĩte na mũgongo akarehe nginya gwake mũciĩ hĩndĩ twakua mĩrigo yothe mĩritũ kana nĩ maĩ kana nĩ kĩ mũgongo ũrĩa tũthũkagia nĩ ũtugaga wa lumbar sacral tondũ nĩ ũkaga ũgakomerwo koguo gũkua kwa maĩ rĩ nĩ gũtũthũkagĩria mĩgongo na nĩkĩo ndauga rwarĩa iko nĩ kũragĩire maĩ na tũrathondekerwo mabara rĩ nĩ tũrakenire mũno na o maĩ maya tondũ no mo tũrahũthĩra rĩ maĩ nĩ makoragwo na kĩndũ twĩtaga minerals koguo tũngĩnyua maĩ nĩ makoragwo magĩtũhe minerals no nĩ harĩ mineral ĩkoragwo ho ĩtagwo fluorine ĩngĩkorwo ĩ nyingĩ ĩnyuo mũno nĩ ĩthũkagia magego na nĩkĩo wonaga andũ magĩaga magego ma brown mũno na gũkũ mwena wa Naikuru maĩ mau makoragwo makĩonania mena high levels cia fluorine makagĩa brown color thĩinĩ wa magego ĩrĩa twĩtaga the enamel iyo nĩ relationship ya maĩ no oiga tarĩa atumia Njenga marataha maĩ kuma kũrĩa cianda-inĩ kũrĩa ũguo makambatia maĩ na mĩkuruguthu mathĩna maya nĩmo marĩtũma mainame kana mone mathĩna ma mĩgongo magĩkũra yes tugaga thĩinĩ wa mahĩndĩ ũkũrũ ũrĩaga nini marĩa warutaga wĩ mũnini gũkua maĩ mau ũgoka ũgakua ona ũngĩrora atumia aitũ aingĩ arware haha tũkoragwo na mũkuri nĩ tondũ nĩ twakuaga maĩ mau haha mũkwa harĩa wakĩragĩra na ndũkandore niĩ ndirĩ haha mũkwa wakĩragĩra rĩu nĩho wonaga mũtumia ũyũ wathiĩ ataha maĩ ambata akuĩte mĩtũngi ta ĩrĩ mũtũngi wa 20 liters akaigĩrĩra ũngĩ wa 10 igũrũ agathiĩ ambatĩte ũkũrũ-inĩ agĩũka kwĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ nĩ akauga na thĩna ũyũ wanjirie rĩrĩa ndanjagia gũkua mĩtũngi gũkua mahuti maũndũ mau mothe ma gũkua mĩgongo nĩ makarehe thĩna ũkũrũ-inĩ tareke tũcoke hahe minerals ici ci maĩ-inĩ cigũthũkia atĩa kana cikwagĩrithia atĩa mahĩndĩ maitũ twambe tũrore minerals iria ikoragwo thĩinĩ wa maĩ maĩ tarĩu maya mũrauga maumaga gũkũ Aberdare kũu tugaga nĩ mountain region maĩ mau makĩragĩra kũndũ mahiga-inĩ mahiga nĩ makoragwo na minerals ta calcium magnesium maĩ mau makĩrĩra kũu rĩ nĩ magucagia minerals icio koguo rĩrĩa ũrĩtuĩka wa kũnyua minerals icio ciĩ thĩinĩ wa maĩ marĩa rĩ nĩ megũkorwo magĩteithia mahĩndĩ maku mineral a very good example ya mineral ĩrĩa ĩgũteithia mahĩndĩ nĩ teno ndauga calcium so maĩ ma mahiga-inĩ
nĩ marĩ more minerals. Nonaga ta ũrĩa ng'ombe ithiaga kũrĩa mũnyũ kũndũ kwaraganĩte kwĩna maĩ, ĩyo nĩyo mĩnyũ ĩrĩa tũraria ĩngĩkorwo ĩ mahiga-inĩ, maĩ marĩa makĩbũrũ-rĩ makagucia maĩ minerals iria na igakorwo irĩ all benefit thĩinĩ wa mwĩrĩ. Number 2, rĩrĩa twagĩa andũ mena mathĩna ma mahĩndĩ-rĩ, nĩ tũma-advice-aga matuĩke a gũthiĩ gũtubĩra. Swimming. Tondũ mahĩndĩ nĩ mendaga maĩ ma kũigana. Apart from maĩ marĩa ũnyuaga na kanua-rĩ, maĩ no mendaga maĩ. Mahĩndĩ no mendaga maĩ. So rĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa maĩ, like a swimming pool, kana rũĩ-inĩ, kana handũ waikara maĩ-inĩ for more than 30 minutes-rĩ, ngothi yaku nĩ ĩkoragwo na the ability kana capacity ya ku-absorb maĩ through the pores, cikaingĩra thĩinĩ wa mahĩndĩ maitũ. Maĩ marĩa maingĩra thĩinĩ wa mahĩndĩ maitũ nĩ iteithagĩrĩria mahĩndĩ. Na nĩgetha andũ manyite ũrĩa ndĩrauga-rĩ, ta rĩu ũngĩkorwo wĩ very severe pain, woingĩre thĩinĩ wa maĩ-rĩ, ruo rũrĩa nĩ rũnyihaga. Na nĩkĩo wonaga thikũ ici kwĩna delivery kana gũciarĩra maĩ-inĩ nĩgetha ease pain kana enyihie ruo. So these are the benefits cia maĩ thĩinĩ wa mahĩndĩ. Okay. Tajate ndagĩtarĩ. Yes. Niĩ hakwa kũngĩgĩa heho-rĩ, nĩ nduragwo nĩ ngĩtũ. Nĩoĩ ngĩtũ? Ngĩtũ nĩ kũndũ wanagũthwo rĩrĩa warĩ mũnini gũkarurumũka. Tũgĩthaka mũbira tũrĩ ihĩ, mĩbira ya maratathi ndiũkanjenga, no kwanyu kwarĩ hakuhĩ taũni, ũkoya nyũmũtĩ nĩ wakoraga rĩngĩ kĩhĩ nĩ gĩa kũigĩra ihiga, kana ũkarũgwo ũkaringwo handũ, gũkaga atĩa hiti ĩno kũragĩa heho kũu wanaringwo gũkambĩrĩria gũtura. Kĩũria kĩega mũno, tondũ rĩu nyonaga hĩndĩ ĩno kwagĩa heho-rĩ, ona maci agĩũka kũnjĩtarĩ aranjĩra ndagĩtarĩ nĩ kwagĩa heho, rĩu andũ nĩ hĩndĩ mararĩra mahĩndĩ. It is true. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho-rĩ, ngĩtũ kana handũ hanagũthwo-rĩ, nĩrĩo harurumũkaga hakanjia gũtura. Gĩtũmi nĩkĩ? Hingo ciothe wagĩa ngĩtũ nĩ kũgũthwo wagũthwo, kana nĩ hau nĩ kaihĩndĩ, kana nĩ nyama tu yaimbĩra thakame yatũndĩra, nĩ tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo injury. Injury nĩ ĩgĩaga na kĩndũ gĩtagwo inflammation, wũimbo kũu thĩinĩ. Hathiĩ heho netie-rĩ, tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo internal scar tissue, kĩrema. Tũnyitane-rĩ, ta rĩu ũngĩtema nja, kĩrema kĩroneka. Ta rĩu gĩakwa nĩ kĩonekaga wega mũno haha nĩ ndĩtemete. Wĩnako? Ndaringirwo nĩ gĩkĩngĩ. The same thing hĩndĩ ĩno wagĩa ngĩtũ-rĩ, kũrĩa thĩinĩ-rĩ, kũgĩaga na the same scar tissue. Scar tissue ĩno ĩkoragwo tight kana ndĩgucũkaga. Tũranyitana? Ndanyita. Kwagĩa heho-rĩ, mwĩrĩ naguo nĩ wĩcokanagĩrĩria nĩgetha ndũgate ũrugarĩ wa na thĩinĩ, sustain temperature ya nanja. Wecokanĩrĩria-rĩ, harĩa hena scar tissue kũrĩa thĩinĩ kwagũthĩtwo-rĩ, nakuo gũgecokanĩrĩria makĩria. Koguo nerve iria ihĩtũkĩire hau hena kĩrema kĩu-rĩ, nacio ikahihinywo, tũkagĩa na pressure ĩga create pain. Nĩ twanyitana? Wega biũ. Yes, atĩ nĩ twagũthĩtwo, kũu thĩinĩ gũkĩgĩa na internal injury, gũkĩgĩa na inflammation. Nĩ kwahonire by a process of scarring, kũgĩa na kĩrema kũu thĩinĩ. Tissue ndĩkoragwo ĩ elastic, nĩ nyitanaga. Na rĩu nĩ kwagĩa heho. So mwĩrĩ naguo ũgecokanĩrĩria, pressure ĩkagĩa thĩinĩ wa nerves, tũkagĩa na ruo makĩria. So nĩkĩo wonaga kwagĩa heho, andũ aingĩ rĩu nĩ gũturwo maturagwo. Na thĩinĩ wa medicine tugaga heho nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ nĩ ikoragwo ĩgĩkũrehera ndariri ici cia ruo, atĩ mwĩrĩ waku no ũrarwara na kũu thĩinĩ. Yes. Atĩrĩrĩ, ũiga atumia maraciarĩra maĩ-inĩ thikũ ici. Mũtumia anagĩa mwana-rĩ, tuguaga mahĩndĩ nĩ ta mahĩndĩ nĩ marekanagia. Nĩ marekanagia. Haya. Rĩrĩa ũkagĩa heho nĩ agaturwo kũu kwarekanĩte. Aya. Tondũ ti mahĩndĩ tarĩ kũhingũka na kũu kwa mahĩndĩ macio. Kwa mahĩndĩ. Ĩni. Kũrĩ ũndũ nĩ gĩkũyũ kĩrora kũrĩ ũrĩa njiguaga gĩkũyũ kĩega nĩ kĩu ndariganĩrwo. No harĩ mũtumia, tondũ nĩ ũkoraga mũndũ akiuga nĩ njiguaga, rĩu ndaiguaga maitũ akiuga atĩrĩrĩ njeka.
ya kahutia haha uguo mugongo aka kwaje ucio nengania ne ara associate mwana uria ngageire na ruo ruria ngeire na ruo ruru na ruo guku atumia marekanagia ri atia tu ara nao mathinjagwo ri cesarean kironda kiu na kio ri ndu hindi no yaheo ni gigutura no igua gigitura but haha hakugia mwana ri na heho ri those are two different things hari kugia mwana ri mahindi maria mahingukaga ni mahindi metagwo ma the pelvic ritikoragwo ri ihindi rimwe makoragwo me mahindi meri right ira itagwo the ilium na ira itagwo ischium ciokaga cikanyitana uguo citinyitanite straight ni hari ka gap gakoragwo gatagati kau niko kahingukaga nigetha tugie na passage ya mwana kiongo kiume na the whole body of the baby nigetha yume now hindi ria kwagia akigia mwana ri uterus nigo contractaga kahihinya tondu kwi hormones itumagwo thini wa uterus nigetha i coordinate process ino ya delivery so daito kanira twitaga the uterus igacokanirira ikahinguka o njire gathie kihingukaga mwana kauma mutumia uyu agia mwana ri nitumwiraga ndugathie kuruta wira immediately mahindi maria matana cokana tondu maga gucokana ni ari koragwo ena ruo ruru rwa kugia mwana na ruo ri no ruthie na mbere after kugia mwana agikorwo muscles cianda na cia mugongo itia balance ire uguo ni kuga atia hindi no arakuite ndari abdominal muscles ni cianenehete nikio arari na ndanene cikagucia cia mugongo agia mwana ri ndere yagwo ni gucokanirira yothe nigetha tugie na balance ya abdominal na back muscles ciaga kunyitana ni tukagia na ruo after kugia mwana kana ni hingo ya heho kana ni hingo ya rugari so tension ya muscles after kugia mwana hari no twakwira kirema giki kia guthinjwo mutumia thinjwo ri thutha ici ni maraturwo nundu wa heho ria eku okay tio the maraturwo no ukore this a percentage iraturwo tondu hindi turaka mwana through cesarean section ni gutinya tutinagia muscles the 3 layers of the abdomen nigetha ugie into the uterus na warikia kugeithia mwana ni gutumwo itumagwo koguo ni tugiaga na kirema koguo ni tuonaga he cases cia atumia kwanza ngikorwo ni kirema third or fourth scar ni maturaga makiguaga ruo kwagia heho o hari atemo tawe ko mutumia tawe giko ni agiteta ciana ithatu kana inya kana nyanya ri irema icio ire turaga ciothe o kuri atemetwo njigua haria ngatemwo ndikenda gitemwo no haria atemwo ringi haria gutemwo ti hoje ngagagitemwo hau hangi katuko mwekaga kamucokagira na nikio tugaga no mutemago ringi yes no ho hatemagwo ringi na nikio tugaga maximum ni 4 scars ciana inya ndukahitukie to nyige wahitukia atakwa na kiondo kana ona tiko hana kiondo sky ni kare magutumika ringi okay na nikio wira goko no agia mwana na CS space ciana ciaku na 2 to 3 years titoria mutumia ogiaga normal delivery agigia this year next year no agie CS ni meragwo 2 to 3 years nigetho space sky korwo ya hona na nigethe gigacokerwo ringi igatumika we are able to suture yes ne gwenda gucokia tu hanini kaingi uiguaga andu makiuga gwitu ni kinangovu gwitu ni nyahururu ni turwara arthritis ukamuria murwara arthritis ni kiakwa ni heho correlation ya heho na arthritis heho ni rehaga arthritis first to understand arthritis ni ki ni guturwo kwa marũngo iria twitaga the joints ni turi different types of arthritis depending na the cause all right so to define arthritis toga ni guturwo kwa marũngo ni kuri types of arthritis depending with the cause arthritis etagwo osteoarthritis kurika kwa mahindi maria mathondekete kirungo okay wear and tear okay koguo haria marũngo meri mahutani irũngo rithondekeirwo ni mahindi maria ri ni magiaga na kunyitana makajia kugia na friction that is where the wear and tear irokira a good example ni maru
andå arä a me kå rä a kwä heho rä nä matuä kaga candidate agåturwo nä arthritis ä no ya osteoarthritis rä rä a kwagä a heho gä tå mi nä kä kä rå ngo kä rä a kå rä a thä iniä rä nä kä rä kä ndå gä tagwo ngirithi ngirithi nä something liquid ĩteithagä rä ria kä rå ngo kä rä a gä tikagä na friction rä u harä ä harä okay ngirithi nä maguta meho makoragwo meho thä iniä nä getha kä rå ngo kä rä a gä tikahutanie good hatikagä na any friction hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho rĩ ta kũrĩa Nyandarũa rĩ ngirithi ĩrĩa nĩ mataga rĩu nĩyo twĩtaga pathophysiology ya thĩna wa mahĩndĩ kana thĩna wa marũngo so ya mata rĩ ĩgatuĩka thick ĩgatuĩka tocũrũ previously yumata maĩ ta maya no kwagĩa heho rĩ ĩkamata ũrĩa maguta manyitanaga koguo ũtendero ũrĩa rĩu ũkanyiha gĩtĩ ũndũ nĩ kwagĩa heho na heho nĩ ĩrĩa tũrauga low temperatures koguo ngirithi ĩrĩa ĩkanyitana yanyitana rĩ mahĩndĩ rĩu nĩ manjia kũrĩana tondũ ngirithi ĩrĩa ti slippery so ĩyo rĩu nĩyo relationship ya heho nayo ĩno twĩtaga rheumatoid arthritis whereby tugaga mwĩrĩ waku rĩ nĩ ũra-attack the joints nacio ikanjia gũtura ikanjia kũimba hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho narĩo mwĩrĩ nĩ gwĩcokanĩrĩria wĩcokagĩrĩria na angĩkorwo kũrĩa kuma na inflammation rĩ na nĩ wahihinywo rĩ ruo rũkagĩa makĩria so good example nĩ ũragũthĩtwo haha woka wahahihinya rĩ ithe hatikũgĩa ruo so that is the same thing wĩna rheumatoid arthritis nĩ kwagĩa heho so kwagĩa na extra pressure twagĩa na ruo makĩria so heho nĩ gũcũngĩrĩria ĩcũngagĩrĩria ruo rwa mathĩna ma marũngo na mathĩna ma mahĩndĩ okay koguo ĩka-aggravate ruo rũu na no magĩe thĩna wa arthritis nĩ tondũ kwĩna heho mũno ĩno tweta osteoarthritis na ndirĩka atĩa rĩu tondũ ndiĩthama ndwĩthama ongo rĩu nĩ Nyandarũa Nyahururu Kĩnangobu ndiĩthama ndirĩka atĩa tondũ heho ĩno ĩrĩ okuo koguo fluid ĩyo nĩyo tũmĩka thinokio rĩu rĩ thinokio ĩno ndirĩka atĩa nĩguo ĩtige kũmata nĩgetha ĩtige kũmata now okay nĩ nyonete ona andũ aingĩ rĩu nĩ yamatire kĩaga nginya gũgatwekeka so nĩ marathama ta rĩu mwena wa Naivasha andũ arĩa maikaraga Naivasha nĩ arĩa maumire na gũkũ Nyahururu Nyandarũa so nĩ mathamaga ndũngĩĩteca mũno kĩũria kĩu gĩkanjokia gĩkanyonithia atĩrĩrĩ mathĩna maya ma mahĩndĩ ti common mwena wa coast region ta ũrĩa me common na gũkũ tũgũcokia ngirithi itũ atĩa one nĩ kũrĩ irio iria ũngĩrĩa nĩgetha icokie ngirithi iria foods rich in collagen na chondroitin icio nĩcio itũthondekagĩra ngirithi iria na njenga maybe no andũ to nĩ maratũthikĩrĩria no matũrie nowadays kwĩna kĩndũ kĩretwo bone broth bone broth nĩ harĩa ũrathiĩ ũgatherũkia mahĩndĩ kanyua thubu wa mahĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa mahĩndĩ mau maita thubu ũcio wothe mahĩndĩ maya ma ng'ombe no ngĩkorwo nĩ ng'ombe ĩrarĩ na enough of calcium thubu ũrĩa nĩ ũrĩkorwo na calcium nĩ ũrĩkorwo na ĩrĩa tũreta the collagen alright the other thing nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo exercise gwĩkithia marũngo maku exercise rĩu mũtumia mũkũrũ nĩ ekũnjũria atĩrĩrĩ gwĩkithia marũngo maku atĩ exercise ndĩ mũkũrũ njugaga atĩrĩrĩ njega kana thĩinĩ wa orthopedic ũhoro wa mahĩndĩ every day wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo move your bones and the joints o muthenya all your bones all your joints they should move no nginya ikorwo ikimove na niho riu twĩkithagia kĩndũ gĩtagwo exercise arĩa arwaru nĩ tũkaga thĩinĩ wa thibitarĩ tũkamatwara kwa andũ a physiotherapy depending na condition ĩrĩa nayo rĩ akonio specific exercises iria ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na kũringana na thĩna wake nĩkĩ gĩtũmaga tuge exercise no nginya irutithio thĩinĩ wa marũngo gwĩkithio mazoezi mau ngirithi ĩrĩa ya thinofio rĩ ta rĩu ũngĩkorwo wĩikarĩte ũguo wĩikarĩte njenga mweri mũgima ndũramove rĩ ngirithi ĩrĩa ndĩrutagwo but the more you move your joint the more you move your bones ngirithi ĩrĩa no gwĩthiaga production ithiaga ĩtuĩkĩte excreted as you use your joint so nĩkĩo tugaga continuous use of your joint ĩfacilitaga production ya ngirithi na any other nutrient thĩinĩ wa joint oho nyongerere njugi atĩrĩrĩ
nutrients itwaragwo thiini wa marũngo na joint nĩ kĩndũ tugaga blood circulation. Joint citũ itikoragwo na thakame, cigĩaga nutrients na process twĩtaga ya diffusion. No anyita atĩ joint citũ itikoragwo na blood supply. Okay, ihĩndĩ nĩrĩo rĩna blood supply, koguo ihĩndĩ nĩrĩkũgĩa na nutrients. No joint nĩ ĩrĩa kĩrũngo ndĩkoragwo na blood supply, no nĩgĩaga oxygen, nĩgĩaga other nutrients through a process twĩtaga diffusion. Koguo no nginya remove kĩrũngo kĩrĩa nĩgetha diffusion ĩhote kũgucia nutrients towards the joint. Okay. So exercise nĩ kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa marũngo. Na exercise tarĩu wathiĩ nĩ ũgũkora andũ aingĩ mũno marawalk. Wacoka ũkaigua different theories. Ndagĩtarĩ tũikaraga na kũu ũguo tũkaria. Ũkaigua mũndũ akwĩra ũhoro wa kũwokaga atĩ anga nĩ ũthire irĩma nĩ ũthire kĩrĩ nĩ ũgũthũkia nginya mũgongo na marũngo. Haya, ũkaigua mũndũ ũngĩ nake akwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa treadmill. Wacoka na gũkũ Nairobi ya rũgongo ũgakora kũrĩ arĩa nao mathiaga gym. Ũkaigua atĩrĩ treadmill nayo mĩeherere biũ, ĩyo nĩ gũthũkia mwĩrĩ. Exercise tũrĩmĩka atĩa? Okay, haha rĩu nĩho tuĩkaga mũrata wa ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ. Tondũ okorwo nĩ ta thĩinĩ wa gym in the treadmill nĩ ũthiaga ũkĩongagĩrĩria speed depending with your weight yaku rĩ, rĩu haha tũrarora ũrĩa tũkũmenyerera maru mũno na mũgongo. Depending na weight yaku rĩ, harĩa treadmill harĩ the exact speed wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nayo. Na noguo ona walking, walk ndwagĩrĩirwo nĩ walk a long distance atĩ ũthiage kilomita 30. If it's an exercise, the maximum you can do per day ni 10 kilometers a walk. Just a walk. 5 to 10 kilometers walk ni enough. No wonaga mũndũ twathiĩ Karura, the whole day you've been walking. Kilometer 40-50. Arĩa mathiaga hiking, wauma nyũmba ndũrambĩte gwĩka small ĩrĩa tugaga acclimatization ya gũthiĩ kwambata irĩma-inĩ wathiĩ wambata. You'll get conditions. So twĩka mũrata wa arĩa twĩtaga physiotherapist, ithuĩ a mahĩndĩ nĩ tũgũkuonia. The other thing, wathiĩ gym gwĩka atĩa, why are you walking? Do you want to lose weight? Kana ũrenda flexibility ya mahĩndĩ. Iconic lose weight nĩ ũkũrora your calories. How many calories are you burning per day? Ndũka exceed. Yes. Weight. No amelia ya mũno. Jamba ĩra. He kĩndũ gĩtagwo weight. Weight na mahĩndĩ. Na mahĩndĩ. Weight na mũkũturwo nĩ mũgongo. Na gũturwo nĩ mũgongo. Weight na kũgĩa na nyamũ ĩngĩ ndaigua rĩu thikũ ici maũndũ maroka merehete. Ũkaigua mũndũ auga atĩ ndĩna frozen shoulder. Frozen shoulder. Weight nayo ĩrĩa to affect atĩa na marũngo maitũ. Good. Twabe tũrore what is weight. Ni that extra kgs kũringana na BMI ya mũndũ. Na hĩndĩ ĩrĩa twakorwo twĩna weight ĩkoragwo excess fat in the body ĩrĩa twĩtaga adipose tissue. Weight ya mwĩrĩ waku ũngĩkorwo wĩ 90 kgs tugaga 3/4 of that weight ĩkomeire maru maku. Koguo kilo icio ingĩkorwo i excess igũthũkia maru maku tondũ irekĩra pressure thĩinĩ wa maru marĩa magathiĩ makĩrĩanaga ũguo. Okorwo nĩ ta weight thĩinĩ wa mũgongo ĩgũthũkia mũgongo atĩa? Weight tũgĩaga na ĩrĩa twĩtaga abdominal muscles ikaneneha. Kitambi kana circumference fat ĩgakorwo ĩ nyingĩ. Circumference fat nĩndeka kũneneha. So ĩkũgucia mũgongo na thutha. Koguo yagucia muscles cia mũgongo rĩ, nĩ tũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo muscle spasms, muscle tension ya mũgongo. Koguo mũndũ nĩ egũturwo nĩ mũgongo. Okay. Nĩ arehana. Tuga two types of weight. Kitambi gĩkagucia nyama cia mũgongo. Kũrũnganjia kũigĩa na back pains. Okay. Back pains ira originate from the pain or muscle spasms cia mũgongo na ciathiĩ beyond nĩ iko affect iria twĩtaga vertebrae, tũhĩndĩ tũrĩa tũtũthondekeire the spine. Nĩ tũkũnyitana tũhihinye disc ĩkinyĩre nerve. Koguo tũgĩa na epileptic pain. Yes. Okay. Nacio nĩguo thĩna ũrĩa onaguo atumia makoragwo menaguo thutha wa kuohanda. Atumia aingĩ nĩ maturagwo nĩ mũgongo
after kuohada na gitumi niki the pregnancy no irathie nenehete kuneneha kwa the pregnancy ni muscles irathie accommodate te mwana uyu ra grow kogo mugongo ukagucio mahinde makagucio utukagia na pain during pregnancy novas huko agatwira ta family ni monire aciari ao ni mararwara muno mahinde kuria kinango hunjaga kuria riu kuria uri mugonda riu thikiririe kaona kana ugakurira kinango is one ni umwe witu guko agirire marora ma device ono ndagitari tawe makimera ikai uguo aciari yanyu ri mathamie kuma kinango mumethere kundu kwina urugari so mokire makimagurira mugunda mai mahiu hari aciari mena andu mangihota ku mathamia iyo no ko decision njega ya kumatwa kura kwina urugari aiko na mathenio ni mirimu haha turandiru na aged mundu mukuru ithuothe auria turathie tukurite ri no tugatwika candidate aguturwo ni mahindi ino tureta arthritis todo our bodies, our bones, our joints are degenerating nigo thirathi ikurite all right nigo iteka irathi ciitekete na ciaiteka ri mahindi tugaga matri reverse na nikyo wonaga twikaga surgery ya ku replace kuruta kuria kurikite tugekira artificial otangaria toro garage kogo na ithu mwiri witu urathi ukurite na tondu rutwo wi wothe ri so the point is guku kwi heho ri na ni arwarire murimu uyu wa arthritis ri murimu wa guturwo ni mahindi ri kumweheria kuria kwi heho ni kwa fata ama it's an advantage umutware kundu kuri urugari tondu tugire heho niyo aggravate more pain riria wina thina wa mahindi kana wa arthritis he mrataka turagia nake akajira atirere tenyambirie kunywa to supplements jenga ni ati tondu withiri no ukururi awithi ati nyambire kunywa to supplements twagukindira mahindi matigaiteke muno equally ati ona atumia matana kuheria menopause no ndwaguta calcium ni muri komendaga we guku kuri andu bakihenagia andu ino tauni jenga shabara ma no ni kuri ndagitari tondu wambere no atwira atirire tunywe thubu na rugo cia ntu kwambiria jenga ni kunywa oxygen na kanta yo rucini riu hatiri ndungi mokire era mundu urangirite ni uratutite wira mwega adeheire mahinde ma ngamera oh well done ajirire maya na rama thubu koragwo hana white jenga ajira riu we uikara ta nguru miaka mingi riu ri supplements ri ni tofati kuri ciekuo ati no njuke kuri kamungi anyere gathuri haha ri ona waga kweru ona waga witika muno ri ati no maintain tu kuri atumia aria maita maingi ona mugongo niwe yuna tukurungate tondu no atumakia ati ona ithu tukahana uguo ati we are candidate arthritis check yes as we age na ni uria tuthekagirira andu na guku ati ukore mundu we muthuri wetagwo riri Hamurabi jenga Hamurabi ya gichunda gathio bwana wakwa ngora ni imbire guku akajira tutige ni ukuru riu rabera na beria gutu bagambire gwiciria horo cio kwi tunyamu tukumbiria kunywa supplements ni kuri tunyamu na itanamba kwari horo wa supplements iciri reke twambe turore what is the meaning of the word supplement. Is supplement a drug ama ni kitu inastahili kuuzwa over the counter? Supplement ni dawa. Yes. Ala, tinyamu ici oborogoto uguo kire. Oborogoto uguo. Tinyamu itwendagirio motor for marketing. Guku tauri. Reke njuge supplement ni dawa. Because supplement ni kindu kirathie kuongerera mwiri waku kindu uraga. Na hediria waga that particular mineral or vitamin ni ukugia na a medical condition. Na tondi mwena wa mahindi ureke mention calcium as a supplement. Okay. Tondu nicio ciendagio muno. Hediria waga calcium thini wa mahindi maku ni kuhutha mahuthaga. Condition twitaga ya osteoporosis na ni medical condition. Mahindi maria mahuthari ni kunika maunikaga na mamakoro nginya mena ruo.
ũngĩũka thibitarĩ ũkiugaga mahĩndĩ ti joint, ihĩndĩ nĩ rĩratura kana ihĩndĩ nĩ rĩraigua heho, twambaga gũthiĩ kũhũra mbica nigetha tuone kĩndũ gĩtagwo bone density, ihĩndĩ rĩu nĩ iritũ. Alright, tugacoka tukaruta thakame tugatwara thĩinĩ wa labu tukarora kana wĩna minerals iria ithondekaga mahĩndĩ, and one of it nĩ rĩa twĩtaga calcium. Tuona we calcium yaku nĩ less, alright, nĩrĩo rĩu tũkũheaga a supplement nigetha ĩthiĩ yongerere to the kiwango inatakana kwa mwili. Urahe kĩrĩa itarĩ, kĩrĩa ũtarĩ, kĩrĩa ndĩrabatara, na nĩ ndamba ndagũthimĩra kana ndahũra mbica ndona ihĩndĩ rĩu ũrĩa rĩhana. Rĩu thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ ũndũ wa kambuni icio rauga rĩ, it is a business. Koguo nĩ ũrona andũ aingĩ aranyua calcium supplement nena calcium ya kũigana, akeyongerera calcium nyingĩ, tukagĩa na another medical condition ya high levels of calcium. Nayo no mũrimũ. Koguo calcium, supplements, they are drugs. Na ciagĩrĩirwo nĩ gũprescribe nĩ ndagĩtarĩ rĩrĩa wathimirwo woneka ndũrĩ na kĩndũ kĩu kĩraga, wĩna ũnyihu wa kĩndũ kĩna, wĩtagwo deficiency. Nĩ twanyitanĩra. Number 2, harĩ kĩndũ gĩtagwo dosage. Hĩndĩ ĩyo twathiĩ thibitarĩ twathimirwo rĩ, tuoneka maybe calcium yaku ĩthĩ, nĩ wathimirwo njenga woneka yaku ĩthĩ na yoyo ĩthĩ, yaku no ikorwo ĩthĩ mũno, neno yake ikorwo ndĩrĩ thĩ mũno. So dosage ya calcium nĩ yake no yo rĩ itirĩkorwo irĩ ũndũ ũmwe. So when no ngũhe high dosage gwĩre ũrĩnyuaga 1000 mg kĩroko na hwainĩ, no ũyũ ngũmũhe 1000 rita rĩmwe per day. No weka ũguo nĩ ndagĩtarĩ, tondũ nĩ amba determine the level of calcium nigetha determine the dosage. Koguo inawe nyingĩ nĩ uga atĩrĩrĩ, nyamũ ici tutikahoyane atĩ to njenga nĩ ũranyuaga calcium tondũ nĩ ũraturagwo nĩ guoko rĩ, woka angĩkora akĩnyua rĩ ũkoya yake, reke ũheo nĩ ndagĩtarĩ, tondũ ndagĩtarĩ no already determine the dosage ya ndawa ĩrĩa ũranyua. Koguo wanjĩra tau akorwo ndĩraturwo nĩ batiĩ gũthiĩ gũthimĩrwo mahĩndĩ. Kĩũria kĩega mũno, tondũ rĩu nĩ tũragĩa na ĩrĩa tugaga general body checkups nĩ cia bata, na to gũthiĩ ũkarorerwo higo, ũkarorerwo kana ngoro yaku nĩ njega, ona mahĩndĩ. Mũno twakinya the age of 40 years and above, mũno atumia nĩ wega gũthiĩ kũrorerwo mahĩndĩ maku mahana atĩa. Mũtumia angĩkinyia menopause nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrora mũno calcium yake hana atĩa. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora mũno to understand what is menopause in women. Tũrĩ hormone twĩtaga estrogen, ĩyo nĩwe tũtuaga mũtumia what we are. Twakinya into the age of that menopause, rĩu nĩ tũrona nginya gĩũka 40 na 35 rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo tũgĩthiĩ tũkũrorwo your level of estrogen ũrĩa ĩigana. Tondũ when the moment estrogen yathiĩ thĩ, ĩinterfereaga na mahĩndĩ maku. Tondũ estrogen is a hormone ĩhelpaga absorption ya minerals thĩinĩ wa mahĩndĩ. So estrogen ĩngĩthiĩ thĩ, atumia mathiaga into osteoporosis, mahĩndĩ mahũthũ, tondũ calcium nĩ yagire kũigana. Na nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo vitamin D3. Vitamin D tũmĩonaga kuma kwĩ riũa. No niĩ nawe nĩ twakũrire tũtingĩ absorb enough. Our estrogen no ĩrĩ tũteithĩrĩria, the little that we get from food, from sun, ĩingĩre thĩinĩ wa mahĩndĩ. So women maingĩra thĩinĩ wa menopause, premenopause, menopausal, all the way, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrorerwo mahĩndĩ mao. Na kũrorerwo mahĩndĩ nĩ kũhũrwo mbica na gwĩkwo kĩndũ twĩtaga bone chemistry. He kaũndũ njavaĩra ndeciria ka kĩndũ gĩgwĩtwo kũhũtha kwa mahĩndĩ, tondũ ndagĩtarĩ nĩ ũraria mũno ũhoro wa kũhũtha kwa mahĩndĩ hĩndĩ ciothe, na ũkarũgano tuo kanini. I have a nephew wĩho ũgĩaga na ũhoro ũcio wa angĩgwa kana aringwo hanini nĩ kĩndũ ugakora nĩ aunĩka kuma ge kahĩ kanini kanjirie kunĩka magũrũ, ũrĩa twana tũthakaga gaitangatanga kaigua nĩ aunĩka ugakora mwana ũcio all the time ena cast. Nĩkĩ kĩlindaga tu kũhũtha kwa mahĩndĩ? Okay, to understand ihĩndĩ nĩkĩ.
ihĩndĩ rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩrĩ o ta gĩkombe gĩkĩ atĩ ona ũngĩrĩka ũguo rĩtingĩunĩka. Nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩna enough minerals, calcium, phosphates, icio nĩcio itũthondekagĩra mahĩndĩ maya na nĩkĩo rĩkoragwo rĩrĩ ũmo. Twagĩa deficiency ya minerals ici iratũthondekera mahĩndĩ rĩ, be it in a small child kana thĩinĩ wa atumia kana ona arũme rĩ, mahĩndĩ nĩ kũhũtha rĩhũthaga. Okay. Alright? Ihĩndĩ rĩkoragwo na two portions. The hard part rĩrĩ rĩa nja na the hollow part kũrĩa tũkoraga rĩu rĩrĩa twĩtaga the bone marrow, tobo na kũngĩ ũkona gũkoragwo kũhana ta cobwebs kũu thĩinĩ. This hard part ĩthondeka and calcium. Ũguo cingĩnyiha tũgĩaga icio tũreta brittle bones. Nĩ irĩ ruo, mahĩndĩ mahũthũ nĩ marĩ ruo. Alright? Na nĩ maunĩkaga anytime. Koguo kũgwa hanini ũkagĩa a fracture. So nĩ ũkona mwana ũcio rĩ no okorwo nĩ agire minerals. Na thĩinĩ wa ciana rĩ, the first minerals of course we get it from the mother rĩrĩa aronga. Akorwo nyina ndarĩ na iria rĩ na minerals cia kũigana, koguo na mwana ũyũ rĩ nĩ egũkorwo na deficiency ya calcium. Deficiency ya vitamin D which now pushes minerals to the bones, na you know another vital thing. Yes. Njenga kaũndũ kau wagweta ona nĩ kũririkana tũtwarĩte ũmwe wa aciari aitũ. Rĩu ndagĩtarĩ atuonagia mahĩndĩ ũguo makoneka meholu. Meholu, yes. Tarĩ thibũnji. Nĩkĩo kĩu. Good. Ona wahũthĩra rĩtwa rĩega mũno ta sponge, thibũnji. Twahũra mbica a normal x-ray rĩ, tuigaga harĩa kĩũrugarĩ handũ harĩ ũtheri ũguo tũraigĩrwo handũ harĩ ũguo hena ũtheri nĩgetha ũhote ũkorwo ũkĩrora the bone density ya ihĩndĩ rĩu nĩ rĩihũru minerals. Ihĩndĩ rĩtarĩ na minerals rĩkoragwo na tũrima, the pores, na kĩũria kĩu gĩkandwara nĩkĩĩ gĩtũmaga mũndũ wĩna mahĩndĩ mahũthũ rĩ kwagĩa heho agaturwo maheho tũmathenya tũu tondũ ihĩndĩ rĩrĩa nĩ rĩitire minerals. Ndikana wanathiĩ kũrĩma mũgũnda ũgakora ihĩndĩ rĩa ng'ombe rĩa tene ũngĩrora rĩkorwo rĩhana ta rĩna nĩ rĩmumuthũkaga na rĩgakorwo rĩna tũrima kũu thĩinĩ, nĩtuo tũrauga sponge like. Twathiĩ tũkũrĩte rĩ tugire nĩ kũ-degenerate tũra-degenerate. So all of us tũthiaga tũruzĩte minerals, mahĩndĩ maitũ magathiĩ mahũthĩte, na rĩu nĩwe mũciari waku onekaga harĩa kĩbica-inĩ mahĩndĩ nĩ maitĩte. Na no mathondekaga? Nĩ mathondekaga, but it depends wathiĩ thibitarĩ rĩ. Mathĩna ma mahĩndĩ mendaga o rĩrĩ wanjia kũigua karuo kanini rĩ thiĩ wone ndagĩtarĩ. Rĩu haha nĩho tugaga prevention is better than cure. Rĩu ndĩrona andũ maroka thibitarĩ okorwo nĩ ta iru rĩarĩkire rĩothe tukauga hip replacement, knee replacement. Koguo twanjia kũigua karuo, it's a simple sign atĩ kũrĩa thĩinĩ nĩ kwanjia kũgĩa kĩ na gathĩna. So ona ndagĩtarĩ tene. So nĩ rĩthondekekaga ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ tene. Ũhoro wa gym ici ciĩkuo. Tũtanathiĩ gym njengarĩ tũthiaga kwenjwo. Handũ maumĩte na haha bũrũri wa Congo na Rwanda. Nĩmoĩ meho na Burundi. Rĩu warĩkia kwenjwo ndagĩtarĩ rĩ kũmoyo nĩ ndatigire ũkamoyo njengo kamoyo magacoka magakuya moko guoko gũkarehwo na gũkũ agacoka ningĩ njengarĩ moko maya rĩ macokio na thutha akaranga gĩtĩ wona akakugucia marĩa rĩu ni ndaturirwo hakuhĩ kiumia kĩgima thĩna warĩ ũrĩkũ itũndũ rĩu ũrerwo atĩ nĩ massage kĩongo gĩgathiũrũrũkio ũgaturwo rĩu ũrathiĩte gwetha kĩ after sales service. So ndatigire rĩu niĩ ũnyenjethiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ ũrakaba ngethambĩre mũciĩ. Ndĩna kesi nyingĩ mũno irangora. Kwĩna tũtaciuma ngoro? Yes, andũ maragĩa na kĩndũ kĩretwo injuries thĩinĩ wa inyothi icio, thĩinĩ wa massage para icio, tondũ rĩrĩ whoever is doing this ndathomeire ũhoro wa mahĩndĩ. Right? Rĩu nĩ woka harĩa maybe wĩna ĩrĩa twĩtaga cervical injury, maybe hena disc ĩkomeirwo, kana onokorwo wĩna a small sprain thĩinĩ wa
kĩande gĩaku nĩoka nĩakũgucania ithe nde ndathukia makĩria nĩathũrania. So njugaga anything to do with manipulation ya mwĩrĩ waku rĩ, that is the joint and the muscle. In fact he ndagĩtarĩ wanjĩraga hĩndĩ ndakona kĩndũ gĩtwo gũthiũrũrũka akĩnjĩra wambe ũrĩkanie na ũhoro ũcio wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩnyũthi. You know, tondũ acoka nyingĩ ũkaigua agwĩkire ngatia mũtwe maneuvers icio rĩ ukiuma hau wĩna vertigo gũthiũrũrũka kũu gwĩtagwo vertigo ũrathiũrũrũka ukiuma hau thutha wa thikũ 2-3 ũguo vertigo nĩwe ũgacoka kũmenya nĩ kĩnyũthi tondũ mũndũ ũyũ ũrĩa umire gĩcagi arutwo tu kũnyũtha rĩu nyingĩ nĩenda atuĩke masus you know physiotherapist koguo tweheranĩre maũndũ maya mainyũthi ici kana tweherere na mũno marika maitũ ndanjenga tondũ ĩndo iguo nĩagereire kũndũ kũu niĩ ndatigire ta mĩaka 10. Njenga auga athiaga akiuma ho akagĩa na kĩndũ kĩretwo vertigo gũthiũrũrũkĩrwo. The spinal cord from the spine ĩingĩrĩire your brain through this region, the cervical region. Okay, so ũngĩkorwo wĩna just a small disc bulge irritating a nerve na nerve icio nĩcio irathiĩ into the brain nĩ ũkũigua thiũrũra ĩyo. So ni makosa gũkorwo akĩhutio na nĩkĩonaga hĩndĩ ĩno andũ magĩa na kĩndũ twĩtaga road traffic accident, the first thing ũngĩkora mũndũ unconscious, support the neck as a first aid nĩgetha koguo kũrĩa nyũthi-inĩ rĩ andũ nĩ marereherera kĩ mathĩna mau. Ngona harĩa kaũndũ kangĩ thamu gaka nĩ tũrĩgĩta marĩgĩtarĩ matũnjenga inyuthi cirwo nĩ andũ ũhoro acoka akoya kaiya bag agekĩra maĩ mahiũ na spirit akaingĩria matu. My friend mwĩthwa rĩu nĩkĩ kĩu ndingĩ ĩtondũ no mũndũ egwĩtĩkĩria atĩ mũndũ athake na gũtũ gwako ndũĩta kwa maũndũ ma after sale service no igua tutũre rĩu harĩa wambe ndio kũnyokirio nĩ kũnyoranirio ngingo na moko nĩ kwĩra kwa ũcio tũnyitaga ũguo akaranga gĩtĩ ũguo njeka gĩkĩ ũikarĩire ta gĩkĩ nĩguo ahote rĩu moko maya manyitithania na thutha agacoka rĩu kaiya bad agekĩra tũmaĩ-inĩ tũhiũ acoka agekĩra spirit rĩu agũthũe ũkagĩa na mwĩthũa ũtarathira angĩrĩ hihi earbud tũmĩtaga atĩ nĩ eardrum maũndũ macio rĩ ndũĩ rĩu na wanjuga atĩ kũrĩa mahĩndĩ namo mena thĩinĩ tũbatiĩ gwĩka atĩa ningĩ rĩu onakorwo ndũkĩrĩ expert wa maũndũ macio rĩ mothe nĩ ũkũruta tũthĩnĩire moko-inĩ mairĩtu acio nĩtũrakĩra mũno rĩu nĩ ũrenjire nawe nĩ ũrĩiguaga ũrĩa hokaga otwakũria ũguo tondũ rĩrĩ welcome to the club tondũ nĩ ũrĩthambagio nawe. Aya tũthiĩ haha matũ one oya a cotton bud kana ĩrĩa twĩtaga the earbud amekĩra maĩ-inĩ then aikĩra gũtũ-inĩ gwaku ekĩra spirit ekĩra maĩ mahiũ ekĩra spirit acoka rĩu ekĩra matũ-inĩ. One, how clean is this water na earbuds ici? So rĩrĩa ekĩra thĩinĩ wa matũ maku rĩ no tũgĩe na infection. Hingo ciothe ũngĩgethwa matũ magĩaga na kĩndũ gĩtagwo infection na the common infection nĩ kĩndũ twĩtaga otitis media. Oho angĩkĩra earbud ĩyo ĩthiĩ thĩinĩ rĩ no ĩperforate ĩrĩa twĩtaga the eardrum na nĩ harĩ tũmahĩndĩ tũnini twĩ kũu matũ-inĩ twĩtagwo ossicles na tuo no ainje, so nĩ ũkũgĩa nginya na kĩndũ twĩtaga loss of balance ũgĩthiĩ ũrathiĩ ta wĩ mũrĩu, so to avoid maũndũ mau mothe njenga magũkenio. Tũgĩcokereria rĩ tondũ nĩguo twenda gũikĩria hena mũndũ njenga ona ũngĩrora hau ciũria nĩ nyingĩ mũno ona ũngĩrora YouTube njenga hau he mũndũ wekaga weightlifting thĩinĩ wa thĩ wetagwo Coleman ũngĩmwona no ũmuone ndĩronia mũthuri ũcio njenga ndahota gũthiĩ nona bodybuilders you know acio na indo arĩa mathiaga mageka ũguo njenga Arnold Schwarzenegger ta mũndũ ũrĩa
tũgũcoka rĩu ũyũ njengari wa ndarahota gũthiĩ athiĩ na wheelchair na mĩtĩra ya gũcuha nayo rĩu thaa ici rĩu nĩ gũtwĩra atĩ gũkũ tũrerwo atĩ nĩguo tũikare wega rĩ no maretwo fika kĩ figure 80 it go 6 pack ona getha magĩe na 6 packs moe maũndũ macio wonje ũyũ rĩ tũkũavoidia atĩa no nginya tukwe wĩitie hana atĩa tondũ andũ aingĩ kũratuĩka njenga maronjera gym ici no athiĩ wakora mũndũ nake mũndũ mwĩ tiga tu atĩ kuoya ũritũ rĩ ndathomeire ũguo ũragweta how do we balance that tondũ tigakorwo ningĩ njenga atĩ tũgakĩonja ningĩ atĩ twakũra tondũ rĩu ũngĩrora mũndũ ũcio no ũmũrore nginya thĩinĩ wa YouTube a very sad scene mũndũ warĩ rĩu wone mũndũ warĩ mwega no rĩu atĩ onja tu tondũ wa cuma icio yaga tucio twacoka sawa ni tabarira ya Kimuri ni session ya Inoro TV ni ngatho nyingi muno muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ SMS ni nyingi muno muno ndagĩtarĩ rũcinĩ rũrũ uyo akauga morning jenga na ndĩritũ ndagĩtarĩ I'm a laboratory technologist. There is this mistake of doctors sending patients for a test of rheumatoid factor to check for rheumatoid arthritis rather than osteoarthritis. How do we solve this? Doctor, I've been having fluid in my knees which are very painful. What can I do? Na heo ginake oralia orwa guturwo ni mugongo. Hai daktari, niko na shida ya kuumwa na lower back sana usiku, kuguru kwa gugacoka kuma jikariro emwe guikuruka nginyagia ndira igatura muno de muikari wa Kandara aka kuma mwena umwe all the way nginya ndira gwĩcia tere koragwo sciatic ni tugucoka tucokie ciũria ici 2288 nĩyo namba itu ya SMS. Araniria na ndagĩtarĩ tuikirie tucoke kahinda gatarĩ kunene. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Hello, my friendy. Eyo ne thimu yaku hau. Taba omioe guonie. No amioya. Good. It's goody. Reu hora 0704 000 111. Hoko de Fahari Homes Kenya hora otwaro broti de Kethioko de Kaizano kuma Thika Garissa Highway. Hoko gokoreta gokora 50 by 100 no 160,000 na title deed oka Eastern Bypass Igorowa Naivas Kamakis third floor room T7. Leuto kiugi atia hanyoka todo chelewa utapata ploti sio yako. Fahari Homes netakanyo. Kwegera nyitana guoko tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *287#. Yani orokera ugato wait ati guys okay inukai gutilia hogo ndugituvuta wera oguo asa we ni ndute kumbesa ingiruta kumbia na mathina maria ndina moguku niko ingiruta mbeca nie Madhoni unataka kuwa malaya? Ai asa dad, I'm just concerned to dona chaza kugagati juni mapu
Agvanta 500SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩ ĩronekana Agrovet nĩwe gũkuhĩrĩirie. Kawa bora na Agvanta. Kana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndagĩtarĩ reke tũcokeria aya. Doctor, I've been having fluid in my knees which has been very painful. What can I do? What can you do? Fluid in the knees. Akauga araigua ruo mũno. Maru tumetaga knee effusion. So nĩ kuonania iru rĩu nĩ rĩgĩte na kĩndũ twĩtaga accumulation of fluid. Rĩrĩa athiĩ thibitarĩ iru rĩu agũkorwo rĩkĩigua ruo rĩgakorwo rĩhiũhĩte ona rĩhutia nĩ araigua nĩ rĩhiũhĩte. So ndagĩtarĩ ũrĩa ũkũmuona akwamba eke kĩndũ twĩtaga physical examination. Arĩrore onekana nĩ rĩimbu na nĩ gũthima tũthimaga tũgakompia na rĩrĩ iru rĩrĩ rĩngĩ. So wona rĩrĩ gwĩ rĩrĩ ũkamenya nĩ rĩimbu. So then ũkamũtũma thĩinĩ wa X-ray akahurwo mbica. X-ray room nĩyo ĩrĩtũrutĩra atĩ ena fluid in the knee na nĩ gũthiĩ tũthiaga tũkamaruta manually. Yes. Okay. So the infection. Koguo one daktari. One daktari. Hai daktari, niko na shida ya kuumwa na lower back sana sana usiku. Kũgũrũ gwakwa gũgacoka kumaji karĩro ĩmwe gũikũrũka nginyagia ndira ĩgatura mũno. Aratwĩra ekũndũ gwĩtwo kandara. Good. Kũringana na ũrĩa auga rĩ, lower back igathi thĩinĩ wa kũgũrũ kũmwe ruo rũu rũgaikũrũka na kũgũrũ kũmwe all the way to the dira. Nĩ tũrĩ nerve twĩtaga the sciatic nerve ĩkoragwo originate from the lower back all the way igaikũrũka nginya kũrĩa kũgũrũ-inĩ. Kũringana na description yake rĩ nĩ ekwenda athiĩ ahũrwo mbica ya MRI nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtũrutĩra indo ithatũ: the nerves, the disc, the vertebrae, the muscles, nĩgetha tuone what could be irritating nerve or the sciatic nerve. Okay. Oyo genake akauga I'm an epilepsy patient and due to pain in my joints, what can I do to reduce this? Okay. No nyende kumenya whether he or she is on medication. Tondu andu epilepsy kwĩ ndawa iria maheagwo nĩgetha ika reduce conversions. Now kurigĩrĩria ni akoragwo hingo ciothe in a safe ground. Ate ona gũarĩ ndekũgwa agũthwo nĩ kĩndũ. Number 2 nĩ one ndagĩtarĩ wake no korwo ndawa ĩyo ndĩ na strength enough nĩgetha ongererwo na ndawa ingĩ igirie we gũkorwo akĩgwa maita maingĩ. Hi Kimori, Jenga, I'm asking, my legs swell when it's sunny. What could be the problem? Kwagĩa ũrugarĩ magũrũ make makaiba. Ndigwĩciria nĩ ũndũ atĩ tondũ kwagĩa ũrugarĩ no korwo no atinda acuhĩtie magũrũ make. Nĩ tũgĩaga na tendency ya kũimba kwa magũrũ ũngĩkorwo nĩ ũra walk a long distance kana watinda wĩikarĩte thĩ toguo tũikarĩte kana wathiĩ kũndũ watinda ũcuhĩtie magũrũ. So kuonania maĩ matiracoka thĩinĩ wa higo-inĩ ciake wega. So nĩ ekwenda athiĩ arorerwo ndakarikorwo ena thĩna wa higo, ndakarikorwo ena thĩna wa ngoro, but it is very common ũngĩtinda ũcuhĩtie magũrũ rĩ the force of gravity nĩ igiragia maĩ mau gũcoka kwĩ higo 100%. Tukagĩa kĩndũ twĩtaga lymphedema. Ũngĩ nake arauga talk to us about collagen and collagen supplements. Collagen. Nĩ ũkũmĩgwetete. Nĩ ngũgwetete. No wega tono tulimera kure tukoragwo ri moke tumere horo wa the best collagen depending na age ya mundu. Tondu ndauga kwi collagen we have different types depending na age ya mutumia kana na mundurume. Okay. Yes. Tatwira daktari kaundu riu tugire ugututhondeka na ithui. Nona mundu ekira ringi thogithi. Nyitu. Akaimba maguru. Good. Kunyita niki. Maguru maku ri ni makoragwo na kira tugaga blood circulation. Twina veins na arteries. Ile shokagia veins ni shokagia thakame na rugongo ile tugaga ni deoxygenated. Wekira thakame ri ni takuoha tourniquet, wekira thogithi tight ni takuoha tourniquet. Koguo ni wahihinya mikiheri iracokia thakame na rugongo kana oneri iraikuruka. Koguo ni tugia na kindu gitagwo stagnation ya thakame. Thakame ege stagnate tugiaga na kindu gitagwo fluid shift. Mairu makajia kuma from the capillaries makaigira into the tissues. Tukagia na weibo. Koguo kuoha nitakuoha tourniquet ekele loose socks. Na jaga no amenya tira ithu kuona thogithi icio.
na ciegoro wacigũra rĩ ikia mai-inĩ mahiũ harĩa mũbira nĩ harucenaga kana ũkugaga thogithi ĩrĩkũ of course tukuga the normal socks thogithi njerũ ti ciakerea ũngĩona tight wĩkĩre mai-inĩ mahiũ Eluzen mũbira no atũteithia mũno tondũ maita maingĩ he itikĩonaga rĩu rĩ ndakuonia mbica ya mũndũ wĩtagwo Coleman na nĩ ũrĩa tũkĩkĩragwo rĩu na njenga no nginya mũkĩhaneo tũgagĩthiĩ na gũkũ ũguo kuoya mahiga the bodybuilders no horo wĩgiĩ wathiĩ gym wakora atĩ andũ magĩkũra rĩ tondũ ndakuonia horo wĩgiĩ mũthuri ũcio thiwe gũtirĩ oyaga kiro ngiri igĩrĩ na rĩu wona njenga mũndũ ũcio ndahota nginya gwĩtwara na ndangĩrehabilitateka tubatiĩ gwĩka atĩa do we need to see an orthopedic surgeon or an expert itana join health club oro yothe ũkwĩcia nĩ wagĩrĩire number 1 tugaga mwĩrĩ nĩ ũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo growth gũkũra that is increase in size and height nĩ mahĩndĩ ma increaseaga in size and in height no twakinya the age of 25 years ihĩndĩ rĩtikũraga rĩngĩ wakinya mũico height ĩrĩa wagĩire at the age of 25 years ndĩkongerereka iyo nĩ ũrutũrauga increase in height mahĩndĩ mau magũtũra maiganaga ũguo so rĩrĩa wathiĩ into the gym ku weight lift wathiĩ ku build muscles ici nĩcio ithiaga into kĩndũ twĩtaga hypertrophy ikaneneha cianeneha rĩ ikomagĩra o mahĩndĩ o marĩa koguo ihĩndĩ rĩrarĩ comfortable na kiro 5 rĩu nĩ wathiĩ wongerera muscles ciagĩa na hypertrophy cianeneha ciatuĩka kiro 30 ciakomera ihĩndĩ rĩrĩ so nĩkĩo ũrona mũndũ ũyũ rĩ nĩ agĩire into a medical condition tondũ mahĩndĩ maikarire ũrĩa no nĩongereire nyama ingĩ igũrũ ihĩndĩ rĩrĩa no rĩga complain that is one nerve cia mwĩrĩ nacio itinenehaga no iria no nĩ ciongererwo muscles tũgĩkũra nĩ iga complain so the best thing maũndũ maya tũrathiĩ kuga atĩ ku build 6 pack rĩ ku build weight rĩ have a gym instructor ndũgakĩrie mũgongo naguo nĩ wendaga gũsupportwo rĩrĩa ũroya kiro ici nyingĩ rĩ nĩ tũgĩaga na kĩndũ twĩtaga lumbar support mũgongo ũrĩa wohwo nĩgetha ndũga strain the disc the vertebrae ndakaigie ruo kana itiga collapse tajira atĩrĩrĩ ũiga atĩ mũndũ akinyagia mĩaka 25 no nĩ kĩnyonaga andũ makũra ta makuhehaga good hau ndari ũhoro wa kũraiha ndũkaraiha rĩngĩ no nĩ ũgũkuhe no ũkuhehe ĩni tondũ ũkora mũndũ atĩ njenga mũcio na mũndũ rĩ ũkoria ai mũndũ angania kwĩ mũndũ wa mĩrioni ariona ihigũka gĩthiaga na mbere twakũra rĩ the spine nĩ ĩkoragwo ĩnyitĩte mwĩrĩ wothe okay so spine yaku rĩ tũhĩndĩ tũrĩa tũthiaga natuo tũkĩnyihaga koguo rĩu ũka decrease in size kana ĩrĩa tugaga ũkagĩa kĩndũ gĩtagwo stooping posture ũkainama tondũ mahĩndĩ marĩa ma the spine one nĩ mambire marĩka disc iria cianyiha nĩ ikomeirwo nĩ mahĩndĩ marĩa koguo rĩu nĩ kũnyiha ũnyihaga so ũrĩa waiganaga 25 most of the people rĩu nĩ kũnyiha manyihaga nĩ ũndũ wa degeneration ya the vertebrae ya the disc o ũguo twathiĩ tũkũrĩte reke tũke kũrĩ rĩrĩ hele boro inagwo shosho waga kuga no arũigwĩte mĩaka yaku nĩ njũĩ nĩ mĩega na maũndũ ta macio ũhoro wĩgiĩ mũndũ kũhana mũgongo tota indo gũta ũguo ũkona na ũgacoka ũkona mũndũ ũcio rĩ rĩu agetha ena kamũtirima na njenga ethiaga wakĩnyihagia mũtirima o ũrĩa athiĩ hakuhĩ wona mũndũ ũcio no kuonire ũguo ndangĩtira ũguo nĩguo akuone ũguo arongi nĩkĩ gĩkoragwo gĩthiĩ na mbere na rĩrĩ tũkaga kũinama nĩkĩ okay no ho ndari ũhoro wa degeneration tugire spine itũ ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ tũhĩndĩ tũnyitanĩte o ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte rĩ one nĩ tugire
calcium nĩ thiaga ĩnyihĩte, whether you like it or not, no ĩrĩthiĩ ĩnyihĩte. Yanyiha rĩ, tũhĩndĩ tũrĩa nĩ kũhũtha tũhũthaga. Twahũthana rĩ, tũga-collapse, tũgakomera diski itũ. Koguo rĩu mũnyiginyigi witũ ũgakomanĩra. Ũkaremwo nĩ gũ-support nyama iria i thĩinĩ wa mwĩrĩ, koguo rĩu ekũforcwo nĩ kũinama. Hau niho rĩu tũgĩaga na ĩrĩa twĩtaga stooping posture, tondũ nĩ rĩu nĩ ainama. Na tauga the cause, decrease in minerals, o ũrĩa tũrathiĩ tũkũrĩte, ithuothe no tũgakinya hau. Alright? Mahĩndĩ maga-collapse, magakomera the disc, so mũgongo rĩu ũgakomanĩra. Oho nĩ tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo rĩu the fusion of the bones. Mahĩndĩ marĩa mangĩgĩa arthritis, makĩhonia nĩ menyitithanagia. Koguo rĩu mũndũ ũyũ akathiĩ ainamĩte, ainamĩte, ainamĩte. Na mũndũ no athondekwo? Njugire gũthiĩ thibitarĩ tene. No gwĩkwo surgery? Koguo mũgongo wainama nĩ ũguo? Mũgongo wainama. Kwanza wainama wothe, we have 3 portions of the spine. He ũyũ wa ngingo-inĩ, he wa gĩthũri-inĩ, na he ũrĩa wa lumbar sacral. Wainama nĩ ũndũ wa ũkũrũ, ndũngĩũcokia back to normal. Wainama no wainama? Twĩkaga kĩndũ gĩtagwo conservative management. Rĩu nĩho kũmuoha mũcibi, alright, ĩrĩa twĩtaga lumbar sacral corset, ũkamuoha, ũgerie kũmũcokanĩrĩria. No wainama, nĩ wainama. Moco ũngĩkorwo nĩ ũrĩtwo nginya nĩ arthritis, ĩrĩa twĩtaga facet joint arthritis. Nĩkĩ gĩtũmaga ũigue mũndũ aikare ta Jimmy harĩa ũrona rĩ, atua kũrũgama ũkaigua maru magamba koko. Ona in fact by the way ũria wega mũno tondũ he mũndũ ũroria haha atĩrĩrĩ, njamba ya itegũkũruta kĩrĩa, niko na shida ya kufeel ũrauga good morning daktari, every time when I wake up my knees produce a sound nikitembea nasikia kama ni cracks, what can I do? Oguo njamba ĩraroria no ũgĩũkĩra ũgĩtua ũguo kwa ũrogĩka na no ũconoke mũno ũgĩkara kũndũ njega kwĩna andũ makirĩte irwaba kũringana na ũrĩa ithuĩ tũthomithĩtio ndagĩtarĩ a mahĩndĩ rĩ, nĩ kũrĩ ndariri ikoragwo igĩkuonia mahĩndĩ mena thĩna, marũngo mena thĩna. There is pain, nĩ kũrĩ kũganda, nĩ kũrĩ burning sensation, na nĩ kũrĩ cracking sounds. Ciĩtagwo crackles. Ũngĩkorwo ũkĩigua mahĩndĩ maku wathiĩ gũkĩra mũno mũno mamaru nĩ maragamba kokori, gũkeka rĩ, nĩ kuonania mahĩndĩ hau kwĩ handũ marahutania. That is one. No makorwo mena air bubbles kũu thĩinĩ na itiagĩrĩirwo. Koguo rĩrĩa ũrĩthiĩ gũkĩra nĩ ta baruni yatũrĩka. So a cracking sound, whether there is pain kana hatirĩ ruo thĩinĩ wa maru marĩa rĩ, nĩ ndariri irakuonia kuna kitu inaendelea. Thiĩ ũhũrwo mbica. Gũkeka. Nĩrĩ ndagĩtarĩ mũkinyaga gũtheca mũndũ mũkamũruta maĩ makoragwo ha iru-inĩ? Iru-inĩ. Nĩkĩ kĩu? Nĩkĩo kĩũria kĩrĩa Njenge kugĩte mũndũ ũria knee effusion ena maĩ. Na to maru tũrutaga maĩ. Tugaga handũ hothe hena pus, kana hena mahira, kana hena maĩ na matiagĩrĩire rĩ, no nginya marĩrutwo. So ũngĩthiĩ ũhũrwo mbica, maĩ moneke thĩinĩ wa maru, no nginya marĩrutwo. Tondũ nĩ gũthondekwo. It's part of treatment or it's part of management. Ũngĩaga kũrutwo ũkoragwo wĩna ruo mũno, no ũkĩrutwo matirĩ ruo tondũ na nĩ tũkĩgandagia mũndũ, ũkĩrutwo matirĩ ruo. No rĩrĩa meho nĩ ta kĩronda kĩna mahira, until ũrĩruta mahira marĩa rĩ, nĩ kĩrĩkorwo na ruo. So kũruta maĩ marĩa thĩinĩ wa maru rĩrĩa magĩa rĩ, nĩ part of treatment, then ũgakĩmũhe ndawa. Reke tũkũrie rĩu the elephant. Mahĩndĩ nĩ magĩaga cancer? Yes. Na twĩ 2 types of cancers thĩinĩ wa mahĩndĩ. Gwĩ cancer ĩrĩa ĩoriginataga kuma kũrĩ cells cia mahĩndĩ, na nĩ kũrĩ cancer ĩrĩa yumaga kuma metastasis, atĩ twĩna cancer in other body organs ĩgatamba ĩkaingĩra thĩinĩ wa mahĩndĩ. Koguo na mahĩndĩ nĩ magĩaga cancer. And ndauga 2 types, originating from the bone cell itself, kana metastasis. Ni kuma kũrĩ bone marrow? Kuma kũrĩ the bone, okay, the bone itself, the bone cells, osteocytes. Okay. Yes. Na atĩrĩrĩ, signs and symptoms.
Signs and symptoms cia mahĩndĩ ciothe nĩ the same. There has to be pain. Nĩ hegũkorwo hena ruo thĩinĩ wa ihĩndĩ. Pain. No pain ĩno ĩkoragwo ĩhana atĩa? Very severe pain. Ika interfere na mobility ya mũrwaru koguo ndehota gũkorwo agĩthiĩ. A very good example nĩ ta cancer ya the spine, where tũgĩaga tumors in the spine. No ikorwo ci originated from the abdominal cavity kana the pelvic, okay? So yaingira thĩinĩ ya metastasize kana yaingira yatamba thĩinĩ wa mahĩndĩ rĩ, mũndũ ũyũ agũkorwo agĩturwo nĩ mũgongo very severely. Originate kuma kũrĩta prostate. Like now from the prostate thĩinĩ wa rume. So mũndũrũme angĩkorwo ena prostate cancer, right? No itabe yume thĩinĩ wa mũnyiginyigi, I mean yume thĩinĩ wa the prostate gland itself ĩingĩre into the spine, right? Na nĩkĩo wonaga nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo staging ya cancers. Is it localized on the gland itself kana nĩ yathiĩ ĩrĩa tuga stage 3, stage 4 yaingĩra nginya other body organs tale the spine. Na nĩ thondekekaga? Very tricky. Yes. When you are cancer, okay, we do radiation, we do chemo, but it depends with the staging. Later management ya cancer related to conservative management. You want this patient to be less of pain. The pain management. The pain management. Oh, by the way, no, harĩ patient ndaiguire ndagĩtarĩ amwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda gũgũtwara niĩ ngũgũtũma kũrĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wĩkaga pain management. Tũturanagia atĩrĩrĩ kayo ndagĩtarĩ aratwĩra atĩ kayo atange manage pain. Akiuga aca atĩ there is a specialist wa pain management. Wa pain management. Rĩu ũyũ wagĩa na ruo rũrũ rwa mahĩndĩ rĩ egũcoka atũmwo kũrĩ ndagĩtarĩ wa ku manage pain. Tondũ nĩ tũkoragwo na different methods or types of pain management. Andũ aingĩ makoragwo makĩmenya no kũnyua ndawa iria twĩtaga pain killers, alright? Na kũnyua pain killers for a long period of time nĩ gũthũkagia higo. Na no ũmũthĩ nĩ mũthenya wa higo. World Kidney Days today. So it's good we mention. So rĩu ũkona ndũgũ subject mũrwaru ũyũ kũrĩ pain killers for long tondũ no ũrenda go salvage the organs like the kidney. So kamũtwara to other pain management methods ta physiotherapy, kũmwĩkithia exercise, hydrotherapy. We have machines igũkorwo ikĩhũthĩra ũrugarĩ ika-manage that pain handũ wa kũmũhe pain killers. Another thing, no ũkorwo ũnyuĩte all the pain killers in the world na itira-manage pain ĩno ũkũheo kĩ. Because we've seen such cases. Koguo there is a specialist. Yes, there's a specialist wa pain management. Na nĩo makoragwo in the hospices. Nĩ kũrĩa arwaru mathondekagĩrwo at their end stage. Narigwo kũrĩa nĩ ndume. Nĩ ndatoirwo kũndũ gwĩtagwo pain management. Ndagĩtarĩ erekania naye mwena ũyũ. Kana baruti ĩkĩragwo plaster. Wikare ũguo ihone cio cienyewe. Nĩ ndaingĩririo kwĩ ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo pain management. Ageka the 1 to 10 theory. Yakorwo pain yaku between 1 to 10. 1 to 10. Na nĩ ka process gathiaga karaihu mũno tondũ kwĩ rĩngĩ Africans we know how to gũikara na ruo. Na ruo, sure. You know, athũngũ matihotaga ayagwo ndawa gagĩthiĩ gũthira akayo 10 minutes before karĩa kangĩ gathire. Koguo ndagĩtarĩ agagũtwara through pain management agakorora still na pressure yaku. Pressure yaku yakĩra hana akamenya ruo rwaku rwĩ at what stage. To brain yaku wĩ mũndũ mũirũ ekwĩra ũkirĩrĩrie ruo. No pressure yaku nayo ĩkambata ĩgakinya nginya harĩa aramenya rĩu ruo rwaku rwĩ 10, ruo rwaku rwĩ 6, rwĩ 5, rwĩ kina. Koguo jaba ya pain management ĩkuo na nĩ ragĩthiĩ na mbere. Na kaũndũ kau njenga wagweta rĩ mũndũ ũtarĩ woine ka mbaru ndoĩ ruo nĩ kuuga atĩ. They are very painful. Na tũrao Jenga hena mũtumia atwandĩkĩra hau atĩrĩrĩ, say hi to Jenga.
Kaida ask for me at we in a back pain mono egwekate tu akaugate ena ata kanini ni mutumia ate nakona ka utambi kiasi what exercise can I do ko reduce na gacoka akaugate the can avocado seed powder ujaga na ile ile go can avocado seed powder reduce inflammation. Okay, for me I have not studied about avocado seed powder. What I know ni kuri dawa reduce inflammation. Nori mutumia oyori ena ruo thini wa mugongo na ena katabi. Tutikwamba kuoya ati katabi niko karehete the back pain. Agirwo ni athia hurwo mbica because twina 4 things igikorwo ikirehe back pain. 1, a compressing disc on a nerve, a herniating disc, kindu twitaga muscle spasms, no akorwo na arthritis of the spine, plus many other things. Ahurwo mbica ĩrĩa rĩ niwe kuonania the specific condition twike proper diagnosis. Nigetha rĩu tukimwikithia exercise tumenye ni iriku egwikithio. Okay? Koguo to kuingĩrio gwa gwikithio exercise asha ni twambe tumenye niki. Taru ngikorwo wina a herniated disc okenyaje gukoithia maguru disc iro na ni kuhaniatia hanietaga iga compress the nerve more. Koguo nikiona kwa andu matwara makothiaga thibitari agiturwo ni mugongo athie gwa physiotherapy atahuritwo bishari akagia thina munene wa mugongo. Proper diagnosis through imaging, MRI or normal X-ray. Wauga do igoro igi avocado on inflammation no niguthi guthoma ungiuneka ta mbaru to gujenga gwetare wathi thibitari wera gundu gakome na mwena ucio wera gundu gakome na mwena ucio niki. Okay, kuneka kwa mbaru niki de kuneka the bone has separated, so ungikoma na mwena ucio monori noguo ku aggravate the pain. The other thing, baru ni cavity, it's a cavity, na ni ikoragwo na fluid thini wayo, na igakorwo iria twitaga the lung as organs. So wakoma mwena uyu ri tugiaga na pleural cavity effusion igacoka mwena uyu, so eku aggravate muno ruo. Koguo ndagiru ni gukoma na mwena ucio. Then turarora kindu gitagwo immobilization of this ihindi nigetha rigerie confuse ona ritekitwo plastering to ritingikwo. Ungikoma na mwena ucio ni wekira pressure koguo ihindi riu ritifuse wega karitiria na union to wero gorege 6 months or 2 months. No 2 months kana weeks chiganona 6 weeks ni 6 weeks to 8 weeks 6 to 8 weeks rikoragwo ria degenerate guthiaga atio u ndira gwatenere kwihonia ni kwihonia etagwo the healing of a fracture. Fracture ni kuneka kwa ihindi. Once twagia na fracture, your body has a healing mechanism ya kumenya hana ne hauneka. So what does it do? Ithiaga said more of calcium as a mineral haunekire. Alright? Koguo hagiaga na more calcium deposition nigetha hanyitane. Ugo niguo ihindi rihiraga. Deposition of calcium. Na nikio wonaga hau hagunekete ri ono ngikaha gutha hatingiuneka ringi tondu ni hageire na more of calcium deposit. The other thing, ona haho na njengari once in a while no uriguaga ruo at that region tondu hageire excess calcium deposit ona hakineneha ono ngihutio guo ri ni uraigua ni urahaigua. Yes, so the healing of a fracture, it is your internal body sensaga ne hagia na fracture, so it sets more calcium to be deposited on the bone. Jega ogyo ogwori mudu atura ho hau unikete oremo niki kiu kai hatari haho hena scar tissue iria gwaritie hare tukianjia scar tissue ikoragwo tight, so ugwo wahio kore mweri scar tissue ni komi stretch wa mi stretch yagia ruo. Jega tuchokana letwera why andu maheagwo anticoagulants. Ne nyamuire ko ici njega jugwa ungikiuneka hihi no heagwo anticoagulants. Ne ujo no itota urenda tuikirie njega ndenda tuikirie ciuria nacio ni nyingi. Hi daktari, I'm Lucy from Malaba. I have been having problem of hip joint, back pain. All joints are very painful, mostly knees due to arthritis. Kisigino pia very painful. What medicine is best for this? I'm 48 years. Iki ni kimwe gya curiria nyingi muthiete na mbere na gukorwo mugitutumira rucini rwo muthi tugicokereria ndagitari ni agucokia o iria ciothe
tungihota rekei tuikerie. Have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwĩgithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩmbice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Hihi we hau ũgetha handũ ũngĩigithia kana handũ ũngĩikara gũkũ mwena wa Naco Kikuyu twina broti cia 50 by 100 iria iriganĩtie na barabara ya Ngong ũgĩthiĩ Suswa Kikuyu mwena wa Mĩkũyũ-inĩ. Thogora nĩ mũbacĩrĩre na no ciringi 420 warĩha cash kana ũrĩhe na installment wambĩrĩrie na deposit ya ciringi 30,000 balance ũrĩhage o kahora na mĩeri 12. Kwerirwo gĩthaka gĩtigunaga mumi kĩgunaga mũki. Wegĩre broti yaku kuma kũrĩ ithuĩ tondũ iroto itietagĩrĩra. Tũhũrĩre thimũ 0716373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndagĩtarĩ ketue ciũria ici na arua. Lucy aratwĩrĩra kuma Marava arauga have been having problem of hip joint, back pain, all joints are very painful, mostly knees due to arthritis. Kisigino pia very painful. What medicine is best for this? She's 48 years. 48 years old mutumia with generalized joint pain. Okay. Tutikumwira ndawa ĩrĩa kũhũthĩra uria ni guide the kind of treatment agĩrĩirwo nĩ gũ-seek. One, rĩrĩa wĩna kĩndũ twĩtaga generalized joint pain na cikorwo nĩ ciraimba, alright, nĩ twambaga gũthiĩ gwĩciria no ũkorwo wĩna ĩrĩa twĩtaga rheumatoid arthritis. Na rĩu haha ureke fafanue kidogo what is rheumatoid arthritis. Tondũ he mũndũ kũrĩtie atĩrĩrĩ Njenga, I'm a lab technician, Noria, why do doctors said for rheumatoid factor in a patient with osteoarthritis? Osteoarthritis tugire ni kurika kwa mahĩndĩ, kurika kwa marũngo. That is osteoarthritis. Harĩa kĩrũngo gĩkarĩka, kwĩna wear and tear.
in osteoarthritis test iria tugutumaga ri ni kindu twitaga calcium levels to no twende kumenya atiriri uyu wagia arthritis ri mahindi makinya gugacokanirira manjia kuriana ri tokoro ni ageire na deficiency ya calcium ikihuthia mahindi maria magi collapse makianjia kuhutania. But with rheumatoid arthritis turoraga kindu gitagwo inflammatory markers and there are several. Rheumatoid factor is one plus others. Kogore ni dacokeria lab technician. Wena rheumatoid arthritis, wena osteoarthritis, tutitumanaga uhoro wa rheumatoid factor. Okay? Not unless the doctor has a big reason kumenya reke ndimutume. So uyu raturwo ni mwiri wothe ri athi ahurwo bica maru mau memeri ni ekwo test ingikorwo ikirora kana akorwo na inflammation thiini wa mwiri, mundu ngikorwo na low blood count thiini wa mwiri onake ni aturagwo ni marungo, ni akoragwo akigua heho, so ni athie thibitari. Neuga calcaneus haria the heel ni ratura, ni turi condition twitaga ya calcaneus spur, kahindi gakuraga haria ndira-ini. No tukorwo na kindu gitagwo Achilles tendonitis, inflammation iria twitaga the Achilles tendon, kana kindu gitagwo plantar fasciitis, kuiba kwa rwambu ruria runyitithanitie kuguru na kuria thi. Maundu mau mothe matatu no maturithie iria twitaga ndira na ni kuhurwo bica nigethe tuonie. Yes, koguo ndangika self medication. Ndenda kunyitithania ciuria ithatu haha. Oh, sorry. Heuri ukuritie kiuria kingi anticoagulants. Yes, niki gitumaga andu maheo anticoagulants. Anticoagulants ni dawa iria igiragia thakame yaku ndikagie na clots. Blood thinners. No. Yes, blood thinners. So uraheo dawa nigetha igirie thakame yaku ndikanyitane. Ndikamate ndukage na iria twitaga clots. Tariu ndio jenga we ni join waheirwo tondu wari immobile ndwathiaga, you know. So ugikorwo tarathie andu me in the wheelchair, mundu ina mwiri munene ndathiaga muno, ndahotaga gwikaga exercises, ni maheagwo anticoagulants kana ici tureta the blood thinners. Iheanagwo nigetha itume thakame yaku ikorwo huthu ndikagie na clots. Yes. Ndendo kunyitithania ciuria ithatu haha na ciothe ni cia maguru. Ni wairimu kuma Mount Narok, mguu yangu yote mbili inasikia uchungu wakati ninatembea. Uginake akauga hai, ebu uliza daktari, what is the issue? Siwezi tembea kwa floor bila socks ama slippers juu miguu ikiingiza baridi, ama nitembee distance yenye miguu itachoka, usiku mzima siwezi lala juu ya uchungu. Hii issue nimekuwa nayo kitambo. Hii shida ilianza wakati nilikuwa primary, mwalimu. No, sorry, nikiwa primary school. Uyo ginake akawa daktari, mguu yangu ilianza na kuchomeka chini ya miguu na numbness kwa mikono, nikapimwa nikapatikana na rheumatoid arthritis. What should I do to stop the burning? Na denado ageri haha mara ulihorwa the burning sensation ite deine kuria magoro-ine uria mangika. Good. Nyaje na giki kia burning sensation to nikyo ndirona kirorio hakwi maita maingi. Kuhia kwa maguru, kuganda kwa maguru gukoragwo gugikwira kwina thina wa nerves. Okay. Nerves reactaga ingikorwo ciena thina by creating a burning sensation thina wa mwiri no kaigwa ugandite. Causes cia nerves gukorwo igithuka ri no ukorwo wina other medical conditions. Tandu aria me thina wa cukari iria tugaga diabetes, chronic diabetes ni ciaragirira mathina ma nerves na magakorwo mena thina wa kuhia na kuganda kwa maguru. So iyo ni dalili ya kuonania kwina thina wa nerves. Heu nginake urauga araturwo ni maguru meri na makaiba. Okay? Tugaga maguru kuria thiri mangikorwo magitura, mangikorwo makiiba, ni twagirwo ni gukorwo tukirorerwo other organs ta higo, ngoro na the lungs. Icio ni ciagirwo ni gukorwo ikirorwo. Another thing ingikorwo ikiibia maguru ri ni kindu twitaga compromised blood circulation. Thakame ingikorwo ndiracera kuria maguru-ini wega ri, mundu ucio ni agiaga na kuganda, guturwo kwa maguru na magakorwo makiiba. All right?
he ungi nake wauga athi for a long distance maguru make makaiba na makagia na burning sensation na makagia na burning sensation thĩinĩ wa magũrũ kũrĩa thĩrĩ mwĩrĩ waku nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo collateral ya drain maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku tukoragwo nĩ ĩtagwo circulatory system that is the heart, the blood vessels na thakame na nĩ tukoragwo na ĩrĩa ĩtagwo collateral kana a system ĩngĩ ĩteithagĩrĩria maĩ kana thakame gũcera thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩtagwo the lymphatic system nĩ ĩrutaga drain maĩ in our tissues. Lymphatic system ĩngĩkorwo ĩna thĩna rĩ andũ aingĩ nĩ magiaga na kũimba kwa magũrũ na gũturwo kwa magũrũ koguo mũndũ ũcio nĩ athiaga thibitarĩ akahũrwo mbica ta ya Doppler ultrasound kana mbica ingĩ igũkorwo igĩtuonia how is our lymphatic system mĩkihere nĩ ĩracokia maĩ wega kana hahana atĩa Jeka ngire jona no tumbe ja ehororo hanini tondu nĩ kuri wauga today is World Kidney Day. Yes, World Kidney na jaganda da chera gathimu-inĩ gaka tona the theme ya the World Kidney Day 2026 maruga ni kidney health for all caring for people protecting the planet the highlights gatagata-inĩ kegiĩ kidney na planetary health ndona no university tatuhe hanini cia higo now wĩra wa higo na ngwaria ũhoro wa higo na relationship ya mahĩndĩ rĩ higo ikoragwo irĩ cia gũturutĩra waste thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ na waste in form of maĩ na nĩkĩo tũthugumaga so nĩ tũgĩaga na urine formation through the kidney system okay na urine is a waste higo citũ ingĩkorwo ina thĩna nĩ tũgĩaga na accumulation of toxic waste thĩinĩ wa mwĩrĩ na nĩho wonaga rĩu no wanjia kũimba magũrũ makanjia kũimba na kũigua ruo ĩyo wambaga kwanza mangĩimba merĩ magũrũ merĩ maimbe na maimba maiganĩire na mena ruo the first thing twĩciragia tathimĩra mũndũ ũyũ higo ciaku kuimba nĩ kuga atĩa nĩ kuimba hanini kana kuimba mũno tarĩ kũhũhita yani nĩ tuge kuimba kwa magũrũ ihohina rĩu thũng'wa nĩ ithĩku okay kuimba tumenyaga nĩ wĩimbĩte angĩkorwo nĩ ndakũhihinya hagĩa na karima kau nĩ karatake more than 5 seconds gũcoka back ĩtagwo pitting edema iyo ikoragwo igĩtuonia kũgũrũ kũu nĩ kũimbu na ndauga mangĩkorwo maimbĩte merĩ the first thing mũndũ eciragia ndagĩtarĩ nĩ thĩna wa higo koguo ndũngĩũka thibitarĩ wĩimbĩte magũrũ merĩ wage gũthimĩrwo higo tondũ tugire wĩra wa higo nĩ kũruta maĩ kana waste thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na cingĩfail cingĩremwo nĩ tũkũimba magũrũ ikoragwo ĩrĩ sign ya aya kĩtocoke na thutha hanini to rĩu nĩ njũĩ no amakia kwĩhĩtwa thiĩte na njenga tũgakuo nĩ mũgithi njenga gũtirĩ mũndũ ũtaimbire magũrũ mũgithi ũyũ SGR tũthiĩte Mombatha no tũtakĩrĩ na thĩna wa higo aya SGR rĩ yamũkuire how many hours nĩ manana 6 hours twambia tũgĩikara hau gĩchecheni-inĩ tũcoka tũgĩthiĩ matandatũ 6 hours na tũgĩcoka tũkĩwacokwo mangĩ matandatũ by mathaa 12 so mũtiarĩ na thĩna wa higo thĩna wokĩire rĩrĩ haha mwacuria magũrũ for 6 to 8 hours mũikarĩte thĩ alright nĩ mwa interfere na kĩndũ twĩtaga force of gravity ĩrĩa ĩcokagia maĩ na rũgongo kũrĩa higo-inĩ nĩgetha higo ihote gũcunga na kweheria as a waste na nĩkĩo wonaga no ngĩthiĩ na ndege for a long period of time mathaa maingĩ nĩ wũimbaga magũrũ ti atĩ nĩ higo ciĩna thĩna it's only that your lymphatic system ndĩnahota gũcokia maĩ na kũrĩa rũgongo na thakame na rũgongo thakame ĩcokagio ngoro-inĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo the veins nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo valves
valves ici nicio ikoragwo igi create pressure ati thakame ni ya bata valve ya hinga hau ya hingira ri tukagia na pressure ya gutuma thakame ecoke na rugongo ungicuhia maguru onoguo tuikarite half for 2 hours tukiuma haha ni ukuigwa kaundu valves iria ni ituikaga ni ire mago ni gu create enough pressure gucokia mai maria na rugongo kana thakame iria na rugongo fiu so twagia na any stagnation ya thakame hani tukagia na mai ni marauma in the capillaries makaingira into the tissues kindu gitagwo fluid shift koguo mru mai magacoka nyama-ini tukaiba yes so tiate mwari na thina wa higo no gucuhia maguru mau mundu ni agiuka riu toguo jimia haha maguru makoro ugora gati wauga pitting idima does it mean riu higo ciaku ni iferete aca itiferete ndacoko haria ndauga wauga uthio gathimirwo athiathimirwo tariu uyu uraturo okay the other thing ni turoraga atiriri mundu uyu araiba maguru o muthenya if it is once tutionaga ari undu munene no angikorwo araiba o muthenya maguru maya matirahucuka ni gikuyu kiega matiraibuka umuthi ni maiba rucio no maibu oke no maibu ni kuonania hena thina wa higo number 2 maraiba meri koguo tikumwe kungikorwo kuraiba gwe kumweri na gukorwo ni kuraigwa ruo muno na ni kuhiuri riu twanjagia gwiciria uhoro wa a blood clot condition twitaga DVT no angikorwo ni meri na matiratura no nginya maritura haya eke ngorie kingi twiragwo thina wa higo ni silent tiga kuria mundu araiba ri kuri undu ungi mwiri araigwa handu agiuga ai signs and symptoms maybe then thina yes kana wa blood clot general body fatigue mwiri kunogerera tugire higo nicio ira excrete kana kuruta giko kana toxins in the body kana ira twitaga waste higo ici ni ciaremwo ni kuruta mai wega kuruta toxins mwiri ucio tigagwo na toxins tukagia na kindu gitagwo general body fatigue koguo uraigwa unogereire higo ciothe all right ni ukugia na kindu gitagwo color change skin change ukona ni wagia ta white tariu mathugumo-ini tukorwo na kindu gitagwo uric acid kana uremia ungikorwo wina uric acid nyingi thiini wa mwiri waku ri ithiaga thiini wa marungo koguo kona marungo ni maratura muno wathithina muno ukona riu uratigwo na cumbi moko-ini guku moko-ini kana kuria kwina ngothi okay so twagirwo ni gukorwo tukijua mai maingi wanyua mai maingi ni uteithagia higo iria gukorwo igithambia mwiri wega okay yes ndatajira atiriri ukoina thina wa higo ri no uthugumaga riu ni cici tureta riu ndariri wajia kugia mathina ma higo ri nduri thumaga maita maria wagiriirwo frequently koguo ni ukugia na mathugumo matirauma uria magiriire ugakorwo ndurathuguma maita maingi mwiri ukagia into dehydration take turirie jenga asking for a friend oiga atiriri atekana okoho ni okoho ni me johi ate nirehaga fluid retention na dehydration na maita maingi atuika ati mikiha igathuna uthuna ni kuiba ikaiba na hihi ati mathina macio ri marehe thina uria wa maguru kuiba makoni makiiba ni kuonania hihi njohi ni thukitie higo ciake ni thukitie. Now what happens twanyua njohi hindira wanyua njohi ri njohi niyo etwikaga fast metabolized than any other thing waria thiini wa mwiri waku na nikio wonaga ukinina cuba ya keri urenda guthie guthuguma koguo o uguo rathuguma maita maingi ukinyua njohi noguo mwiri waku uninaga mai thiini wa mwiri waku koguo njohi ungiminyua mainda muno ika overwork your kidneys ugathuguma maita maingi ugathie into dehydration higo cia thuka dariri ya mbere ni guturwo na kuibwa kwa maguru already riu ni thuku utrari uhoro wa alcoholic okay yes already ni thuku tondu ni mundu tuiria anywete njohi na tuga njohi yathi thiini wa mwiri ri ni kunogia higo tondu ni metabolizagwo ona ungikorwo kurite nyama
ukurite githeri unywe alcohol in 10 minutes time urenda guthie guthuguma no nduraigwa guthie kioro kinene urenda guthie guthuguma so ni kuonania higo nicio irarutithio wira muingi muno cianoga ni ku block kana ikanoga maguru kuria kiandaru makanjia kuimba so ni kuri nitukoragwo ni ria twitaga acute kidney failure ucio ni thuku ni hari ria chronic kahora acute no iremeke gukira chronic tondu na mwirira no ageririe kuiyoka no acute igwa ginya mundu ni atwarwo ICU no ngenywa maivio dialysis ngenywa maivio itigwithambia asha already ni ithukire to understand riri no igwa muthuri kidney uri ihana gicungi gia cai gicungi kiu nikio turima tu tu blockaga so no ngioka witirire tiko turika ni actually ta ku blockaga koguo gitihota ku filter so no ngioka witirire mai maingire ni marihituka ta gwikira gicungi ucuru ucokeru wende gwikira mai gitihota gikihingire ugo niguo higo citu ihana na thigara ni ithukagia higo yes ni ithukagia itaragethi tugithomithio horo wa thigara ri ni twiragwo thigara ni koragwo na kindu gitagwo carcinogenic ingredients or active ingredients igathie nginya higo itibati guthukia mahuri ithukagia mahuri na no ithukagia other organs ona tonaga ni ungenywa thigara muno mutumia you go into infertility niki ukaga kugia mwana kuna atumia mathatite tondu wa thigara yes kuri atumia mathatite ni kunywa thigara muno magetiga no mama chiare no damage has already been done turekeria ene kira tayo na mwehoko Orubothe rakira ndibagithukire gutetera na ni maratuthumbura muno kuria thibitari kuria mundu angiona ndagitari mundu angikuona kwa ndagitari an kamungi muthenya twacokia ngatho muno wa mbere ni njwirira turikigana mweke no turikorwo na kuria kero tuku muthenya umwe tukiaragie kuria mundu angienda kuona an kamungi angimutuko namba yako ya thimu 0721 902 613 dimishokere ringi 0721 902 613 gorago Nairobi na Thika very nice asante ni jabaira da kwa mundu okaga gutubundithia uhoro wa thigara agatwira akagucio gwa soka akamehuhira karatathi-ini ukona yatiga kamaka ka brown agatwira iyo itagwo Tom tobacco oriented material waki musi ageragia muno atuga iyo niwe thiaga mahuri-ini arugira atwira gatiri ndamena thigara hau ati niuri koria choguo nona nyamu ikoragwo ichunjurite guchunjura nona mirari iyo uguo niguo mahuri ma mundu nywa thiga ikoragwo ati makorwo machuhitie mirari ndaitwireke ngwire ndoje bauti wira baga twacokia ngatho na njika ndakurite muthenya wa Saturday tugathie guthuka my brother in law muthuri tagwo Wambogo wa Monyo uria Mbogo-ini mwena wa Laikipia West na pole sana kuri family kiugo kia mwathani Korintho wa mbere 13:13 Korintho wa mbere 13:13 ni horo wa mate maundu maya matatu ni megutura witikio kirigiriro na wendani ni kiugo wendani ona muthi tuguikara okwa nyunyire twirware turi orware ona ndieme mwanjira atiriri for once kwina undu mwega tondu andu makoretwo makihuthira kibaki witu nwega andu aria maratira makigana kibaki makawa kibaki wa Nyeri riri atwikire president atwikire witu ithuothe ni witu ti wanyu no mukauga atiriri kibaki ari wa Nyeri turathie Nyeri ni hau turathie kundu gwitagwo Kamuma rimwe na watetu county-ini ya Nyeri na kaingi gutwikaga atiri atirwo uguo tondu wa miumere yanyuagirwo ku no kumenyikana Nyeri ni kwari na freedom fighting ni anyitete dinga muno kundu gugwitwo Nyeri kukerikana getirwo Kamuma ni undu wa miumere yanyuagirwo ku ni muingi ni undu wa gukorwo makihuranira wiyathi koguo Kamau wa Mwangi ario kuria gugwitwo Nyeri na umuthi aratwara itura rigwitwo Kamuma
kamu magetirwo guo niki mutindie thayo mwongerore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.